Sadi yaku ni njega wiki yaku irokire njega no muthu ni twako tukigomana gakomokera thini wa tabara yaku ibanga gwiraga twambirie tabara yaku ibanga itikira kuhurira andu maigana na thimu ndugetikire kuigua horo wiki nigetha tukwo tukinyitana thini wa tabara yaku ibanga na gakuhe mweke gakwira ni ati orarathi ukigucagia andu ingi noguo tuthia tukionganagirira ugi na ugi ugakinyana andu ingi na maundu maku magathina mbokora makigacira wa keri tuga tabara yaku ibanga ni tabara ya andu othe aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia kana mundu murabangara kuingia kihiko-ini nake itikira kunyitana thini wa tabara yaku ibanga nigetha muigue maundu maria tukwaririo na mungihota gwikuria na muhote guthina mboko mukionjerithia nigetha maundu manyu mathina mbokora makigacira tondu uguo niguo twikaga ningi no tuga tabara yaku ibanga ithondekeirwo andu agima o guku gwa Kameme ni kuri tabarira ya ciana yuka muthenya wa Saturday thaa 3 uguo no taguo tukona tabara ya andu agima yuka guku Sunday kwambiria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 cia utuku na kio kwenda kunyitwo nigetha tikiro ciana cikaroka thukuru muthenya wa ruciu ni maheo rutha mathi magakome nigetha tukwo tukinyitana thini wa tabara yaku ibanga undu ucio ngigwiraga ni ati ni tukuhega mweke wa guthina mbere kuru ugitwarithia ungithii thini wa page itagwo Kameme TV Kenya ni gukorwo gitwamukira ku uguo ungithii thini wa fan page itagwo gwa Karanja MC official ni gukorwo gitwamukira kuko ni Kameme TV YouTube Instagram na kura kuwe wothe ni ukorwo gitwamukira na njere no twandikire ndumiri nguhe gutukira 21182 uthi ugitwaragirie nigetha maundu maku makorwo memega gakunyita ogani thini wa tabara itu yaku ibanga hwaini wa mothe ni ndikite muno ko ndinage ni amatucerire hwaini wa mothe niga tukorwo tukirunga maundu maigana na tungithina mboko tugiteithia na tuthina mboko tugikuria na ni marikite kuingira thini wa studio ndina itonga cia bururi uyu who owns Kenya karibuni sana Era kibindi getagwo movers and shakers karibuni sana guku gwetagwo kwibanga na ndirariugo disclaimer tondu kwitu twina ma host mangi guku kuguo you are there karibuni sana before tugeithitio ni uria wi mwena uria ri tabo tugeithie guthira kamera riko riu kamera yaku ni iria sawa mwiroreri wa Kameme TV amaritwa makwa njitagwo Njeri Wauji uria ukoragwo kuria Githura 44 Kasarani Membli Thika bypass yes Njeri Wauji Njeri Wauji ni uji Njeri Wauji ni uji okay Njeri Wauji ni uji uji power uji wa madaso imekizana Who owns Kenya? Who owns Kenya? Ni God. Karibuni sana. Asante. Wangeci say hi to us. Ndake na muno no gumenya no uriruria ati wambie kuga ati mwena makara ino ngirogora nginya mwikite makara ni bright maraguciria ni unaga kogo ngova kwa video na kega muno rari rati so rati ndikuo Njeri ni akumakite Njeri ni murata wakwa na ni akumakite muno ria njandikire atiriri ati ica ikuhi ni tugukorwo na tabarira ya ndamurano hakuhinde muredia kaindire wao ndamurano ndarigwo atiriri kai arakiurira resort ciri matunda wa wira wake sura ni very soon twerega kuguora ni wira gakuikuhi na mau nimo matunda mariendagia ni ministry yake ndamurano yuma ya ndagitari karibuni sana ni ndikite muno na ni urutaga wira mwega ngugi njitagwo Gicua Kariuki kuri aria matanjui na ni murugamiriri munene wa kambuni ya maguta ma ngothi itagwo Fetch Organics na njikariire giti giki ndita murugamiriri munene na muhuri wa biashara yes riu ni njuri ngumuhe kanya ga gwitamburukia mundu rarutaga wira na arutaga na njira hana atia muthe kira gitumi ndimutite mukithini wa studio ino ni riri ni turenda atumia itu matuike empowered right na nikenjuge nini mu inspireaga nyine ni musuggest go twina cha mutukira na tiri njitira Njeri Wauji njitira mundu tagwa Gicua Kariuki na ngimwira njitire mundu gitagwo Ndama ino no ndanahota gukana tondu itumi ngora no ni junior rigiuka kira gitumite mukihane tondu riri we can see how young you are na motete kuingira thini wa sector ya biashara na mwakorwo mwina kambuni ciramenyeka Njeri Wauji no tamui wa Gicua no tamui so mundu macio ni mutuko tukiendirie tumenya atiri hi no korwo hena mutumia uratwirorera ona to mutumia ona ni mundu ta ni very young igiota
atia kuingira thiini wa biacara na biacara yako ituke ni gukurikana to ni njui andu aya ngari iria mapakite kuria thi niona yakwa nyambire kumbithia kuguo guo thutha karibuni sana. Thank you na nitukwenda kunyita ogeni thiini wa tafari itu ya kuibanga nigetha tutekwo tukiariria maundu maya mothe na njira njega no uthi na mbeno korwo gitwariria andu aya morie kiuria me thiini wa biacara morie hihi biacara cianyu ciotete gukinya hau ni tondu waki mau nimo tukwo tukimoria na hihi mahota gutuhe ideas they are so young na nimotete kuingira thiini wa biacara na biacara ciao cigatuika gukorwo cigitamburikana na tukaiga atiriri wi mutumia to nginya utuike a housewife aikorwo ti calling yaku utuika housewife macio nĩ tukwo tukiarĩria thiĩ na mbere korwo gĩtwarĩria kwetukĩra Kameme TV Kenya thiĩ na mbere korwo gĩtwarĩria kwetukĩra Gwakana Gen Z Official aikorwo no atũrĩra live share the video tukote ko tuikinyira andu ingi muno tura kungiotheka twandikire ndumiri nguhina ni njini tuguthi na mboko tukiria maundu macio na njira njega karibuni sana. Asante. Twambiririe haria wangeciuiga we ni murugamiri munene wa kambuni yaku ya wendia wa maguta mundu atungana na kambuni yaku angiuga wikaga atia ithu ni tukui guku he ndwari guku minyonyo you know ti andu ingi muno ringi na ringi andu ingi ni mekuigwa wi murugamiriri tamataririe ni atia wikaga ithekari guku andu ni makenagio muno ni ritwa ri murugamiriri munene but ni kambuni-ini gwakwa aruti akwa wira ni moe ni mundu wa moko in fact mundu ethambaga riria urona riu njikirite uguo but most of the times 90% of the time tukoragwo twi back door ni ithu turamenya indo ciroka cihana atia kuri ingi cirapakwo kuri ingi cina mahetia koguo most of the times andu aria me haria mbere niyo makoragwo mekirite smart no nie hindi ciothe ngoragwo ndi store kana ndi thoko kumenya niki kingi ingihota gukorwo ngirehe no ria ingiagiriria ingithie na mbere na kwagiriria na gutugiria wira ucio koguo wira wa CEO waigwa ni mundu ni CEO tikuga ati aturaga na thuti yo ino twamikira thaa ici in fact ndingiririka ria ndamikira aigwa ne ukaka Kameme-ini ri but most of the times ukoragwo wina apron wina gloves wina meciria maingi muno because ukora wirutaga thiini wa mutungi wa kwirorerwo ni mundu ukiraga muthenya umwe ukauga atiriri nie ngurugama ithenya ria kambuni ino njonoke kana thereme na chances cia guconoka ri ndungitikira koguo most of the times ni ukoragwo gitungumania. Yes, kambuni yaku ni karira ni atia mwikaga kambuni itu ikoragwo ya wendia wa maguta ma ngothi na muno tukoragwo tukiendia maguta ma ngothi kuri andu aingi kwina maundu maita meri kwina production kwina riu kwambiriria kuma haria wambagiriria maguta ni me raw material kuri imwe raw material ciumaga West Africa kuri imwe ciumaga Congo kuri imwe ciumaga Uganda koguo ni kumenya riu maguta marendio atia kwina maguta ma ngothi kwina maguta ma njuiri na kwina cosmetic koguo wira witu ni gutigirira atiri ni twamenya no nginya umenye ngothi ni ndu ngothi ihana atia andu makoragwo na ngothi mithemba igana na maguta ni mariku magiriire na wambe wike thoko wike research ya kumenya atiriri ni maguta mariku marathie muno na marathie muno ni undu wake ugacoka ni ukoragwo wi guinea pig nene muno tondu we niwe ukwihaka maguta wambe woneka ni maguthu gweta guinea pig tarira gikuyu guinea pig toiga ni ngurwe nginya tuike ngurwe we ngurwe ya maguta mau nigetha umenye atiri maguta mau ni meguthukira mundu maguta mau matiguthukira mundu maguta mau ni mega kwi njuiri maguta mau no mathukie njuiri koguo no we gukoragwo gitumira nigetha ucoke uneane kindu kia mbere ni gutwara kebs nigetha mathurimwo mamenyeke ka ni mega kuri andu ugacoka metikirwo waheo marua tondu it's a very big process waheo marua riu ukambia riu ukambiriria kuma process na kutuma andu mamenye andu mamenyaga kindu ni undu wa gwitikira gwika kindu gitagwo marketing abonyitiriro hau uguo ni twamenya riu kambuni yaku ni ya wendia wa maguta na tuona no ro ngothi yaku ikihana ukiri oro sawa ni tukirikerire ku njendera batara bariku ndera tuke kwenjeri nake niga tumenyeri nake kambuni yaku ri twi njeri wa uji mundu atungana na njeri wa uji angiuga njeri wa uji ni atiekaga njeri wa uji ni mwendia wa ucuru na niwe wokire app na ritwa riri ria Uji Power na ni ndi branches kadhaa na njeri wa uji tikururia ururagia ucuru ahingurite mikawa ya kwenderia ucuru. Yes,
Uji wa Madaso. Uji wa Madaso ti uji uyu wa kawaida endagia ucuru very unique itari na andu aingi uguo ni twahota kuona Jerry akoragwo akiruta wira wa wendia wa ucuru wa Madaso tucoke hari uguo ni turathiga process kega wewe kindu kimwe ikorwo gikiritu muno thiini wa muturo wa mundu ni kumenya hihi njira iria akagera na agathi arore na njira iriku weciria atia kwambiria ihoro tondu ni ungiendirie nguo ni ungiendirie pigi iyo we nyama weciria wekorire atia thiini wa wendio wa maguta na idio kimi embrace ndekorire ti ati mundu wa biacara akoragwo ageretie maundu maingi ni Ngai okaga akamuhurukia ona nduratiganiria tondu thina wa biacara uria munene ni gutiganiria ndambiriirie na kwendia ite ni ndanendia ite bypass in fact ndari wa mbere gukorwo wa mbere kwari na Mima na nie gukorwo ngiendia ite haria Ruiru bypass ngicoka ukinemerera ngiremwo ni ndahetwo leave ngiremwo ni ngitigira gutiga wira wa kurihwo mwisho wa mweri riu riria leave yathirire ndacoka ri ndatigire andu fundi na mwendia riu ndiamenyire iyo ni thumu koguo moka makoya order magatuma gite na magagituma gite tondu fundi niwe kuria material ciumaga nake mwendia ndagiukire ha gutega client aria maroka koguo by mweri wa gatatu ni ndahingite no ni njokagiria Ngai ngatho tondu niguo ya ndaiguire wa mbeca cia kwandikwo cia mwisho wa mweri ikoragwo ihana tari thumu ndungihota uigua tari uretwo na gwitigira koguo ndanendia ite ndanetia bagi China cikaroka imwe ihana minyore ngicoka itanendia bagi China ri ni ndaumaga guku o hau ikarite ngathie haha Kamukunji ngagura tuindo turia ndirona tungithie na ihenya na tuindo ingihota gukorwo ngikua bagi-ini yakwa ngagura tubeti twa tumia ngagura ciondo cia tumia ngagura tunyamu twa njuiri ngoka ngendia o guku koguo by the time biashara yo ya Kamukunji niyo yaciarire biashara ya nguo yaumire o haha ngithie ngiambagia kugura nguo iciri mundu ni aheagwo nguo ithatu kana mendagia from 3 pieces different colors ngiambia kugura nguo ngiambia kwendia koguo hau niho ndathire ngikombora ndendia to ndendagia na bagi ri ngiuga atiriri ni ngwenda gukombora kanyumba kanini andu mukage gwithima ngigithie ngikombora kanyumba haria handu hetagwo Ruiru ndetheirwo ni Juma wa digital wa digital ndagayania kanyumba ri ngikira sherofu ngicoka ngigura tunyamu turia tutatu twitagwo tudami ndaturugamia ri sherofu igitigwo cie kingethu ngiririkana atiriri no nyende gukorwo ngikira indo sherofu icio ngirigwo sherofu icio ngucoka ndicihurie naki ngiambia riu gwetha indo niguo hakiri cianjukirire atiriri ndari na thina wa ngothi gwitu Nyandarua mundu ni aheaga nimba in fact ono ngindora muno ningoragwo hite nimba guku riu ndairitio riu ni ndethaga kihonia na mutumia umwe ni athire akinyenderia tumaguta turia tuhihinyagwo uguo twa gacuba ndehaka ngiona ndinateithika na ndione tari thina na ngitiga by the third day ni ndethuite muno ngethwa ngithigi mwira ati na maguta mari uranyendeirie ri ni ndirambirie kugia naki na thundo akinjira ati riu ngugwika ati akiamba akihetu akinyenderia mangi magithira ndehaka igithira no ndaikara ndatiga kwihaka igacoka ta kimuthuku riu niyo ndatwikire ta ndi addict wa maguta mau na mutumia ucio ni anyitire andu aingi muno tondu ngothi ni njuru muno inginyita mundu na ni thumburaga mundu atumia itura riu riothe ni amahete maguta mau riu riria tondu maumaga 500 na hindio ndari kairitu kanini riu riria onire ni twaremwo ri atwikagirira ma 50 kamunyore twakoragwo tuhana tari kuburuku riu ni ndathinikire gwa kahinda kanene ngatiga mau ngoya maya nigetha ndige kugia na muthina ucio wa thundo hau niho ndageire na idea ngiona maguta mega maria mekuhota kuhonia ngothi na ndige na ukombo ucio wa kugia na thundo riu uguo niguo kambuni yaciarirwo guciarwo atia riu we ni warwara ugucoka riu wambirie umitwe biacara atia ndamitwire biacara kumana na riri kwari na iritu aingi acio mathukitio ni maguta mau riu ngimetha ndimahe tondu twathinikaga nao ngimetha ndimahe
mahona rĩ njikarĩte thĩ ngĩĩrĩra atĩrĩrĩ na itigutire andũ Kenya ng'ima mena thĩna wa maguta maya na reke ngĩkwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũirĩtu wĩna ũthiũ mũũru no ehake nginya meragwo manyue mathugumo makanyua makerwo mehake manga ma kĩroko mata makehaka nĩ ũndũ wa desperation ona maguta maya muonaga magĩkorogerwo haha ti kwenda nĩ gwetha wagĩrĩru koguo ndagĩa na idea ũrĩ ngĩambia gwĩka research ya ũrĩa ingĩona maguta maumaga kũ nĩ atĩa mangĩthondekwo. With that, ndambĩrĩirie Ntopisto nini. Within a week nĩ mathirĩte. Andũ arĩa magĩcoka makĩgũra. Magĩĩta andũ angĩ magĩũka makĩgũra. Ngĩona kaĩ ũhoro ũyũ ũrĩ neneha. Ngiuga nĩ ngwenda kwandĩkithia kambuni. No nĩ ndendire maguta mau mathimwo gwa KEBS. Ngĩthiĩ gwa KEBS, maguta magĩgĩthimwo, magĩtĩkĩrĩka. Twathire process to nĩ ũkũrĩhanga mbeca. Kũrĩ mamwe mekũregwo, kũrĩ mamwe megwĩtĩkĩrwo. Riu uguo niguo kambuni ya ciana. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka hau nĩgetha rĩrĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩra no mende gũkorwo makĩambia biacara. Ini gũtũtarĩrio twĩra atĩrĩrĩ process ĩyo ya gũthiĩ gwa KEBS na gũtigĩrĩra atĩ nĩ watwarithia nginya kambuni yaku nĩ yatuĩka registered rĩ. Challenges iria watũngania nacio nĩgetha mũtumia ũratwĩra na no ende gũkorwo hihi kana ona mũndũ ta ni mũndũ very young hote kwĩngĩra thĩinĩ wa biacara ingĩgera njĩra ĩrĩkũ. Nĩkĩo tũke kwĩ Njeri. Rĩu waikarire atĩ ũgĩciria ũhoro wĩgiĩ mandacu nĩ kũgiĩka nĩ sometimes ũrĩ ũkĩgiĩka giĩkĩte. Where kai watu gari tarabu tayari baada suka wewe story yako. Okay, ni njugaga thina ni uhigagia mundu niguo niĩ nĩgetha nyambĩrĩrie kwendia cũrũ rĩ ona ti cũrũ ndaigaga. Okay, number 1 toguo angĩciuga biacara no nginya wambe ndumenyaga raini yaku ndumenyaga nĩ biacara ĩrĩkũ kũruta Ngai amĩrathime na Ngai ndangĩkwĩra tondũ mũtingĩaria wana no anakwĩra atĩrĩrĩ ona ũiga nguo ndũkũrathimĩka. Koguo rĩ nĩ ũgathiĩ ũkĩgeragia biacara ĩno yarĩmo kagerie ngĩ watungumana nayo. Tarũ nĩ wĩra wakwa wa mbere ndarĩkia form 4 ndiacagũrire wĩra ndambire ngĩruta wĩra wa mjengo wa kũhura icicio twahuraga na maguta ma tawa. After that ndoka ũguo just to cut the long story short ona ndahika wĩra wakwa ndambire kũiga wa mbere warĩ gĩbanda kĩa nyeni haha Roysambu no nyita ngĩũka ũguo ingĩona ningĩ matharũ ningĩ faida icio cia ng'ori nĩ ciakwa nĩ irabutha mara nĩ itanire yerũ na nona nĩ 5 ngombo na save Lumumba driver no wa ngomborithĩtie nĩ arerorera nĩ ekũnjĩrĩte ũmũthie ti ndũru mũno. Ngĩona rĩu ningĩ biacara ĩyo nĩ randwara hathara tondũ nona 100 bob iria ũrarĩ hakuma Gĩthũrai nginya Roysambu gũkuĩrwo indo rĩ it's carrying a lot of 5 bob tũingĩ. Ngĩona ĩyo nayo nĩ yarema ngĩiga gatuka gagĩthũkũma ciringi 30 haha zimama ningĩ ngĩkahinga mũthenya nona rĩu nĩguo ndacokire ngĩciria nĩ ndakinyire handũ ngĩandĩkwo nĩ NGO ndandĩkwo mũcara ũrĩa ndarĩhagwo rĩ na mabataro makwa itiatwaranaga ona hanini. Rĩu ndĩ ofici-inĩ wĩra wakwa nĩ gwĩciria rĩu maĩ nĩ biacara ĩrĩkũ niĩ ingĩruta rĩu nĩguo ndeciririe ũhoro wa juice ya igwa nĩ hingo yakoretwo yakinya na nĩ ndendete juice ĩyo mũno na kũringana ũguo ndamĩendete na ndeyo noguo ndeyũririe ũguo wangĩciona akĩyũragia ũhoro wa maguta ngĩũria atĩrĩrĩ hi ũguo ngoragwo ndĩ addicted juice ĩno tondũ no ndĩmĩnyua handũ ndamĩkora rĩ ĩna ni ngĩiga ndingĩaga andũ angĩ megũka mamĩnyua oro ũguo nĩguo rĩu ndathire ngĩiga biacara ĩyo Gĩthũrai 44 nĩ mambire kũnyuanga no reke ngwĩre hagĩkinya handũ gũkĩgĩa heho piũ mokaga makĩnjĩraga rĩu ona tũkĩenda gũgĩ promote rĩ kwĩna heho mũno tũtingĩhota kũnyua tũrehere kĩndũ kĩhiũ ũcio niĩ cai ndĩ rĩu no hakiri iria ciragĩũka tondũ ndĩrakĩenda gũte customer ndambĩrĩria kũmenderia ningĩ cai rĩ cai makiuga tũnyuanga gĩkombe na haha rũgongo kĩnene cai mũmata na gĩbaũ rĩu ndingĩrigwo rĩu haha rĩu nĩ biacara ĩrĩkũ ngũkorwo ngĩruta ngĩikara thĩ ngĩciria nĩkĩ ingĩka kaũndũ kau unique karĩa gatarekwo nĩ mũndũ ũngĩ idea itegũkompĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ niĩ mwenyewe njũke nayo I come up with something hot ĩrĩa itegũtinda ngĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ anga manyuaga anga mekaga nĩguo ndaikarire thĩ ngĩciria ũhoro wa mbegũ cia marenge na njũgũ karanga tondũ customer akwa aingĩ marĩ arũme hĩndĩ ĩyo na ndiendaga more ndiendaga more ko ndamenya ici ũkĩenda kwendereria ngũkũ nayo ĩingĩre kĩaga no nginya ũkĩmĩigĩre mbembe na of course arũme nĩ moĩ mĩanga for sure nĩ ĩteithagia mbegũ cia marenge the same. Koguo rĩ ngĩciria I come up na idea ya kũruga kĩndũ kĩhiũ kĩna indo icio ĩtigũrũ ndokire ngĩruga gacũrũ ndambire ngĩgũra mu kilo rĩrĩ tukara twambĩrĩirie nako by the way ona nĩ ka graduate nginya university twambĩrĩirie kũruga nako hau ũcũrũ na nginya thaa ici tũrĩ onako na nĩ ka graduate rĩu rĩ ũcũrũ
customer rĩ tukamacamithia ai na hiyo cũrũ ũcio nĩ mwega wĩna kĩ rĩu ũgakĩmũtarĩria no rĩu at first nĩ harĩ na challenge tondũ wera mũndũ atĩrĩrĩ kuna nini moto uji sikunyuagi uji Ikoja rumena suru matina maona ndĩrete no rĩkie kuna uji sitaki uji ai rĩu ngĩikara thĩ ngĩciria rĩu cũrũ ũyũ ngũwĩta atĩa rĩu ngĩona atĩrĩrĩ reke ndĩwĩte uji power tondũ wa rĩrĩ nĩgetha rĩu customer okaga rĩu ikara thĩ kuna nini kuna uji power uji power kwani iko na nini rĩu ũkĩmũtarĩria ebu nilete hey ngĩserve atatũ rũciũ atandatũ magĩũka ũguo metanĩte ũcũrũ ũgĩcika ndetagwo Njeri wa juice juice ĩkĩriganĩra makĩambĩrĩria kũnjĩta ona gũtuĩka nginya ũmũthĩ no ngĩmĩendagia makĩambĩrĩria kũnjĩta Njeri wa uji na ũcũrũ ũgĩcika biũ na ngĩkenerera Ngai nĩ ũndũ wa hau rĩu okire akĩnginyia rĩu ngwĩciria mũndũrũme anyua gacũrũ athiĩ aruta wĩra gwa kũiga rũciũ rĩkũra manyua gũthiora gĩkĩ kĩratũma mũndũ athithine mũndũ nĩ arathithina mũno yes so ũguo nĩguo wambĩrĩirie ũguo nĩguo ndambĩrĩirie no gĩtuĩka Njeri wa uji na gĩtuĩka Njeri wa uji good kĩrĩu tũcoke kũrĩ we rĩu rĩ biacara rĩu nĩwamenya nĩno ndĩrutaga na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũkĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ akĩgĩte nĩgetha akĩambĩrĩrie biacara na hihi nĩgetha ũhote watirete kuma na rĩtwa rĩa kambuni yaku no gĩtuĩka nginya register no ũkĩhetũkĩria indo ciaku muthenya ũmwe rĩrĩa rĩu ndathire indo ciĩ Karanja ciĩ kebs cigĩthiĩ na mbere tondũ nĩitĩkaga a while ta mweri ũmwe kana ĩrĩ nĩ ndambire rĩu gwetha rĩtwa rĩa kambuni ngorwo na sister yakwa ũrĩa mũnini etagwo Frida she is very sharp niwe mũnini na nĩendete whisky mũno whisky arora matanya maĩ ma kũrĩa Kongo nĩ mwendi maĩ ma Kongo naugaga handũ hatũngĩgathiĩ handũ herũ hatirĩ rĩ tutikauge nĩ witũ tondũ hau ndagoka ngĩmenya atĩrĩrĩ Frida is very sharp ngĩmwĩra niĩ nĩ njethete marĩtwa ma kambuni mũno ngĩmũtwarĩra marĩtwa ta matatũ ngĩcoka ndamwĩtire mũciĩ coka ngĩmũgũrĩra double black ngĩmũigĩra hau ona ndaninire ndagĩka igĩrĩ we nĩ ũrarumia mũno we Nagwa Frida nĩ mũndũ atananjĩrire ngũgeithie thank you akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩendaga anyue double black kahinda karaihu rĩ koguo ndagĩka cia gwĩciria ndangĩatĩkire wrong nĩgetha agĩeka time cia whisky yake ngĩkĩmũnengera karamu na karatathi okire na rĩtwa akĩnjĩra akĩkanja mau mangĩ makwa mothe marĩ ta 50 akĩnjĩra kambuni yaku ĩrĩtagwo Fetch ngĩmwĩra nĩkĩ akĩnjĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩtwa rĩaku nĩ Felista na mũico nĩ wa Ngeci agĩgĩta Fetch it is a very we nĩ wecirĩtie ũguo aca ndiecirĩtie whisky na akĩnyuage whisky ona nĩ ũkũnjĩkĩrĩra kanini eko ũguo nĩguo ndĩciragia rĩ nĩkarahingũra brain rĩu thĩna ndũraga ndicĩtwo rĩu ona ndakwĩrĩkĩire rĩtwa ikia kĩndũ ndũwaikia ndĩnjikagia kaĩ ngũgĩikia nginya rĩ rĩtwa bado no rĩrarĩ rĩu ũguo nĩguo twekire atĩ twagĩkiũkire na rĩtwa Fetch rĩu rĩgĩcoka rĩgĩtĩkĩrĩka ngĩcoka biacara nĩgetha ĩmenyeke it takes the hand of God nĩ Ngai na gũkorwo we ndũrakua ngoro na ũkorwo nĩ wĩĩtĩkĩtie ndũngĩambĩrĩria kĩndũ na mathangania ũcoke no ũrenda twĩtĩkie the first time wathangania nĩ woraga kĩroto gĩaku na gĩtigetĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmenyere let me tell you njugaga atĩrĩrĩ nature nĩ ĩrĩ matũ kana marĩa matũrigicĩirie nĩ marĩ matũ na nĩ moĩ ũrĩa ũraigua kũringana na kĩu ũraciara koguo nĩ wambe ũmĩtĩkĩre wamĩtĩkĩra ũmenye no ĩgwĩtĩkĩrwo gũtirĩ ũndũ ĩtanganja ũcoke wĩtĩkĩre kũmĩendia ta rĩu kũrĩ ũndũ ũmwe Njeri auga wa bata mũno auga atĩrĩrĩ andũ nĩ maregete cũrũ ũcio na athuri matingĩanyuire nginya cũrũ mũthenya monaga cũrũ nĩ wa andũ arĩa atumia arĩa magĩte mwana rĩu kĩrĩkire kĩnene nĩ kũiguithia mũndũ ũcio wokaga no nginya mwĩre atĩrĩrĩ cũrũ ũyũ wĩkaga ũũ no koguo Njeri etĩkirie kĩroto gĩake na agĩikara thĩ na akĩmenya tondũ nĩ ndakĩgũra na inyuĩ no mũkũgũra koguo ndanogire o mũthenya kũririkania andũ kũmera bata wa ũcũrũ ũcio rĩu ũguo nĩguo rĩu ndetĩkirie ngĩambia kwendia idea
ngiambia nä ndirikanaga muthenya å rä a rä u ndokire ndatangathithirie rä a mbere Kameme no gwĩciria gũtangathithia biacara yaku ĩcũyaga tondũ nĩ ndonete ũrĩa ngumo nĩ ndonete ũrĩa andũ mokĩte haha tũikarĩte nao magatuĩka mamilionea magatuĩka andũ mena mbeca magatuĩka andũ mena igweta koguo niĩ nĩ njũĩ advantage ya gũtangathithia biacara koguo niĩ nĩ ndamenyaga mũthenya ũrĩa ngaumĩra nĩ nderĩte Ngai na tondũ niĩ nĩ nyonete ũkĩrathima andũ kũgerera moko makwa nĩ njũĩ ndũkananjonorithia na ngiuga ona niĩ rĩrĩa ngambĩrĩria ngoya mbeca icio ciothe ndangathithie kana njĩke ũrĩa ngwĩka nĩgetha biacara ĩmenyeke tondũ ũmenye atĩrĩrĩ andũ makoragwo marĩ aingĩ no matiũĩ kũrĩa mekũruta kĩndũ kĩu koguo ũguo nĩguo ndatekire chance nĩ gũtangathithia hĩndĩ ĩyo ngĩtangathithia ndoire we ihũria mwana witũ na reke ngĩkwĩre mũthuri wakwa njĩrire woya tondũ nĩwe wathomithirie biacara woya mbeca ciaku ciothe cia mbere ũthiĩ ũgaikie rũĩ kimwira riu ona ndaga gũikia rũĩ rĩ maguta nĩ tũkwĩhaka mũthuri wakwa no nginya mehakwo nĩ andũ na andũ acio no nginya mamenyeka twĩna maguta koguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ reke njoe gabaida gaka gothe ndĩgaikie kũrĩa tuone ũrĩa Ngai egwĩka na ithuĩ tũtionete andũ makĩrathimwo na ni risk niĩ ndimakaga rĩu ũguo nĩguo biacara ĩkoretwo ĩkĩmenyeka thĩinĩ wa mtandao wakwa na rĩu gũkorwo ngĩra andũ na arata na return customers yes koguo waikia mbeca ciaku kuo nĩ ciacokire cigĩcoka no nginya icoke na mũndũ wothe wĩtigagĩra gũtangathithia ta rĩu nĩ nyonaga Jerry agĩta musicians andũ makamwenda mũno andũ makamũtag ti atĩ nĩ wĩra atakoragwo enaguo in fact angĩũrio angĩtũraga Mombasa atekũmenyeka kũrĩa rĩ but andũ mekũmenya biacara ya Jerry atĩa no nginya associate na andũ good tugicokereria rĩ we have a wrong way to go tondu tukwenda mũtũtarĩria atĩrĩ rĩu nĩ mwambia gũtangathia biacara yaku branches ciaku gũcihingũra atĩa biacara yaku nĩ gũkũra kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na wĩra atũra nĩ tũkwenda andũ aya they are so young, they are in business, they are doing well ũngĩona tũmarehete haha they are doing well tũkwenda gũthoma kumana nĩgetha tũmenye atĩrĩ na nĩ kwenda mwarĩria atumia I want you to talk to women they are watching us mũtumia ũyũ rĩ angĩhota atĩa kwambĩrĩria na kabanda gake hau arĩ angĩhota atĩa gũkorwo akĩhingũra biacara gake that's what we are going to discuss na mutumia tũkĩte gũkũempower kana we mũndũ mũnini tũkĩte gũkũempower hena kaũndũ kamwe angĩciga na ndaigua cha mwana gena na gũkũthutha atĩ mũcara rĩ ũgũtuaga ngombo rĩu chambo tĩrĩa rĩcairia tũkoma gwĩkĩrĩra ro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. Just who I am. Like, put that guard up, so up. Call me fake one more time. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system
and allow schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasimanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. I'm not Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. This is who I am. Like, with my guard up, so up. Call me fake one more time. Friday, mwezi wa September 2023. Kameme Kayuhamwigi na Kameme TV. Turagwetera. Welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address, Dalview Estate. Mogithi Okari Givione. John Shage Karea Kanuga. Zima. Kuruga Jiko. Gathe Wajeri. Joyce Wamama. Eddie Gathenge Waja Asali Nagegi. Gosho na Kio Kiri Givione Band Githai. MC Nenie Fast Officer Jeff Joroge. Kewa Koi Huomuri Koi Gera. No Matatuma Jomo Usikose. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga tukwira guku gwa kwibanga no gututigagirira ati ni wathi na mbakuru githoma maundu maria ungiota guthi na mbakuru ki improve gotoro waku maisha maku matuike magukorwo makigacira thiini wa studio situ na Wangeci wa Kariuki niwe murugamiri munene wa Fresh Organics niguo tugo mwitaga niguo na ni kambuni ya wendia wa maguta twinake guku uguo twina Jerry wa Uji curu wa Madaso twinake guku thiini wa studio situ na turathi na mbakuru tukiriria hiyo na tungiota guko tuken brace kuingira thiini wa biashara na gitumite moke nigetha mahote ku encourage andũ very young na atumia nigetha mahote gukorwo maki-embrace kuingira thiini wa biashara na wene tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga nitukenaga muno tukigwa tutikite ni tondu wa wendo uria uthia na mbakuru gituonia no mbere tucoke ni wega gutambura andu maigano na maratwirorera ni kwenda kugeithia mundu tagwo nyina na itha wa Gatembu mekuria mwena wa Githuya ni maratwirorera ngai amurathime muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithu ni mwageithio ni CEO wa kundu gwitagwo Modern Pacific Murage ni Jed mugeithie ni aratwirorera muno wa Monica wa Kariubangi mitambo-ini muno Bonwan thank you gitawe kura muna muranga thank you na rĩothe maratwira tugacokia ngatho cia mwanya no nguthi namba ko ngithoma message cianyu ayakono atamukira kwetukira live kwetukira Facebook share the video tukinya andu ingi muno turakungiotika no horo cio ni gukorwo mwega na maundu mothe ni meguthi namba ukora makigacia tugakenda muno tondu wa wendo waku umuthi turiga tuguthi namba ko tukeria horo ingi biashara hena mundu anjira njurie Wangeci niki gituma gutithio kiuga ni tugutonga in Jesus name kai gutonga guku ni wakiugire tugutonga ni wagitongire njira kandu atiriri we wi mumbi na umbaga kiria kirauma kanua gaku na kiria ugaga ri nikio utwikaga ndambiririe kuga kaundu kau ri ndambiririe kuga gwitikia ni ibuku ndathomire rikinjira ati wambia wauga witikie no thie na mbere na kuga no ugatwika na kuri andu ageni mokaga ha makanjira ati ti we tiga kuga ni tugutonga uga ni twatongire ngimwira we ni tiga kunjugira ciugo ciakwa we uga cia na oguo ngai ni athiete na mbere na gutwika wega you encourage me tondu kwina andu mainaga nyimbo ciene hena mundu inire kiuga ndekwenda gutonga muno ati ndigatonge nawe ukiga ndugatonge ukiga ndugatonga ndi wejithari na muini ungi riu ri tugicokereria ri nike tuke kwi Jerry no ambiriria curu no ambia kwendia curu wa Madaso riu andu ni mambia kunywa andu ni mambia ni makoyaga kariboti makora ni kwega riu yacokire gutherema ri
wanyua cũrũ rĩ wakoraga na hiyo uji kuna venye mtu anasikia ndaũkũhota gũkwĩra nĩ atĩa ndũnya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu no hingo mũrakĩambĩrĩria no we ũkĩrĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũramenya ũcũrũ ũcio nĩ ũreka atĩa arũme nĩ mĩrĩre by the way he irio ngĩrĩa gũtirĩ gũkorwo hana oro ũguo na he irio ngĩrĩa ũkorwo hana ũndũ ndamũrano ĩgwe nĩ mũndũ wa kanitha arageria nĩ arathema ndamũrano kokĩgwetire rĩu tũngĩũka ũguo ngĩendia hĩndĩ ĩyo mũtu ndagũraga kwa mũndũ ngĩambĩrĩria rĩu ũcũrũ mũtu ndagũraga kwa mũndũ njũgũ cia gũthondeka peanut butter ndagũraga kwa mũndũ na bethe reke nyambe njuge kiugo kũmwe itanariganĩrwo andũ arĩa maratwĩrorera matigeciria atĩ nĩ gũkinya tũkinyĩte he handũ tũrathiĩ na tũtikinyĩte but we are here because tutiri haria turarira no anyita hena makinya tukinyukitie tugakorwo twi haha turi turacokeria ngatho ni gukorwo tutiri haria twarira riu turoka ni undu wa andu aria me haria twarira nigetha moke magiukaga na ithu tugathie magoka magitufuataga riu gukinyitie ho uhoro wa cũrũ ri okay ndaguraga mutu na njugu kwa mundu tondu ndathie the more deal na customers ri the more uthiaga ukimathomaga ukimenyaga niki kingi mangienda wongerere riu ndanutire ni marabatara njugu ngagura marabatara mutu ngagura ni hagikinya handu ngiuria atiriri kuria thia kugura ri he mundu ucio jamu nene muno nani ngikinya handu ndihingurire kiganda gia guthia mutu na ndithondekere ndirugire njugu ici ri na thie peanut ici ri ona ingiaga kwenderia andu ri ndicihingo ndi supply nie mwene ri it is also a plus tondu faida yo ndiratwara na kuria nona ni ndamicokia riu wira-ini now that is what I did ni gwetha githii ndina githii ni nyendagia nginya mitu ya ciana ya calcium diabetes ciothe ni nyendagia na ngaruga njugu na ngathondeka peanut butter no yakohaga nginya migate riu ngikinya handu ngicoka ngiuria atiriri nao ndina branch imwe ingika atia nigetha tondu nigukaga kiundu kaingĩ branch riu ni ambia gwika wega ndĩgĩthũra 44 ni ambĩrĩria gwĩka wega no rĩu hena ciũria ingĩ ndĩreyũria barabara ĩno rĩ mangiuga mararamie ĩrandirondie ngĩona wĩra ũyũ hihi nĩ ta wacikanjĩre atĩrĩrĩ na my son nĩ arenda kũiga wĩra hau ndakũhe notice ya mĩeri ĩrĩ ingĩcoka njĩke atĩa ingĩcoka toro ngakome rĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie reke hingũre branch ĩngĩ na ĩngĩ handũ rĩu ndeheire challenge that every year no nginya hingũre handũ na niguo riu hathiite tondu ndina miaka 7 kiria wendia-inĩ wa ũcũrũ na branch ni 7 o mwaka at least kaundu o mwaka at least ugeka tutigitagire December ikinye tukambĩrĩria happy new year amba wĩyũria atirĩrĩ that year what did you do kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria atirĩrĩ most of us ndia tuna biacara nĩ yambĩrĩria gũtherema na kĩrĩ twendaga gũikara o handũ hamwe twĩrigicie nĩ ũretigĩra wĩ mũtumia nĩ kũhingũra branches ingĩ nĩkĩo gĩa kũmotivateaga gũkorwo atĩ ndũretigĩra nginya ũhoro wa gĩthii atĩ mũtumia nĩ gwĩciria ũhoro wa gĩthii muthungu augire atiriri fear to risk is risking true no wona wetigira ni ugwati munene muno by the way gwitigira na kugeria we you know biashara ndiendaga guoya ni kuingira either kufa kupona tondu kaide moria kiuria kĩrĩa ndio andũ mareyũria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩmo gũgĩcokia ũtuĩkaga atĩ biashara ũngĩona airĩtu ta aya nini ũguo magĩ-succeed ũguo rĩ no nginya hakorwo hena sponsor ĩngĩ sponsor kĩho kĩmũirĩtu ũrĩa atĩ macoka ukakuga atiriri atiri muroka gutwendi ati no ni ma sponsor metagwo matamakuru na reke ngwire na ni moru reke ngwire na sponsor ndio ni tuonete guku na ndiri na oru mundu ni choice ire akoragwo amikite ya muturire wake but me for me biashara wona wenda kumitukania na maundu macio ma mata macio riu wange ciarauga mandi gugutwara handu old saliva reke ngwire ngai ni endaga kwigocithio nake muonie atiriri ngai niwe ndihokeire wira uyu na niwe na hatiri ungi na akorwo ni ungi nowe no anyita let God be your sponsor no anyita tondu runa gutukatukania maundu maya ugukora wange cio muthi akomborete kinyumba ararihirwo 300 ni mahitania na sponsor ukaiguaga ningĩ wange cire ega singo ni arathamire ĩrĩa ya 300 you see tondu wariri unategemea ona by the way mwihoki mundu ni murume ona Biblia ni yugaga mwihoki mundu ni murume so na Ngai arathimaga wĩra ndukaugi ni ugweta Ngai arathimaga wĩra moko maitũ ti wĩra wake wa ndamũrano
kauge gatinio ati ngai arathima wira wa moko maitu ndamura no ti wira wira wa kiga wira wa moko ni gwetete itutire na maguru itutire na maitho itutire na iniuru itutire na kira kiga niguo no niki kiratumugia atiriri ni arathimaga wira wa moko maitu na niki watumira kiria uratumira ri ukakora mundu aturago ahuthagirwo na gutiri kundu arathi ni kwenda kuigua nenda kuigua view yaku you know most of the airitua amatuko manini na not you the some of them ligene gutugana mundurume na tukana mundurume handu hecirira gitithika na mundurume arecirira mangikinyanio riri mundu to cio ngimwira ati very unfortunate riria ndaikarite haha kana riria ndokaga haha ri ni wakoraga ona twairetu anini ona mundu mugima wina hakiri agikwira atiriri ati hi wagecire ucemanagia na masonko ndunyitithania nduheraini nona na ni mundu munene yani hakiri ciake cie fixed uguo Njeri uga mundu wa gwitikia mundu ni murume na ni njiguaga uru muno riria njugite uhoro ucio in fact andu aigi aria manjui arika riakwa na andu anini aigi aria matinyendete nie nyendago ni aciari ao atumia akuru nie ni manyendete muno tondu njiraga ciana uria kwagiriire mundu gukoma na mundu gutingi gutongia my friend ona ungikatia and it is very bad ucemanitie na muiritu yani mundu ni ambiriirie kawira gake ona korwo ni kanini na no uraigwa mundu akiuga ndunjethere gicunku ndunjethere yani ni uga ndamura riu ri unfortunately reke ngwire uria twekire media niyo ya praise o inyue Karanja no inyue mwarehire andu metagwo socialites mukirehe andu aya metagwo etagwo Gahuda na angi metagwo Ngaya mekirite kiria Vera Sedika Ngau the time andu acio mambirie guka kurehwo TV ni ati maroka ku interview mundu ucio ndari biashara mundu ucio ndari ki arafu ukerwo umurumirire Facebook yake marauga uria makomire na thuri marauga uri aratwarithia ngari nene onawe no wende kuruta wira wa bunda na no utwarithie ngari nene hau niho ciana citu ciagwirire but unfortunately Njeri ni ugo ndu umwe Ngai ndatukanagio ciringi ya Ngai nditukanaga na ndamurano waingiria ndamurano thiini wa wira waku no ukagwa because ugoci wa Ngai urugumaga wi wiki koguo ri ona ni ndirakena ukiuga uhoro wa kambuni na waki no ni ndirenda twambiririe haria thi gutire gitumi ona kimwe kia mutumia kwaga gu succeed kindu kia mbere umenye mutumia utari wira akoragwo hana ta mundu na nikio urona thuri magika atumia matharau uguo atumia matireko matharau ati ni tondu ni oru kana ni magite gutia athuri kana ni mamaimite ndamurano gutire mundu wothe mutumia utari na ciringi yake ahanaga ta muthini urahoya kiraro ahanaga ta muthini urahoya kiraro tondu mundu ndungiteithia mutheni forever na mutheni ucio no ukanoga ona kwanyu ungigimara uthomithio uikario hau nyukwa na thoguo ni makunyiraga marigagwo kaumari ukaumirari koguo uguo noguo mutumia hanaga he muthuri na nikio urona mundu akirehererwo muiritu hau ati anganira hikirie mutumia wake ri anganira ni urimo ni kwaga ciringi mutumia eremwo age ciringi we ni wathira uri nyururagio wikaire hau koguo niguo ni urekire wega ni tondu gutire handu mundu atangiambiriria angikorwo gaceri kambiririo uguo kathi ya njugu karuga ucuru ni kwenda atangiendire guikara thi ariage na nyuage na ari na muthuri ni kuona onire atiriri muci uyu ni ngurugamia na muci uyu no ni ngarehe igweta riaguo na ni kwiima nyambiririe nyeni-ini icio atinangirie nyeni akiendie igwa agikinya hau akinyite koguo nie ni nguga atiriri atumia mahe opportunity ya kuruta wira na matige mentality ya gukomania na andu tondu wagia mentality yo gutire kindu kagia kindu giaku na cigukorwo citire gitio mbeca icio na ti ndathime koguo atumia merutire guconoka gutinangia nyeni guconoka kururia matunda nigetha riri biashara ikoragwo ihana mwana ndangiciarwo umuthi na thie na maguru no nginya uhurane na mai umugurire potire mwenduri na mbeca cia Pampers niguo biashara ihana nigetha icoke stabilize ona tha ici Njeri ni auga tutire turakinya ona twikuraihu muno no ni tukinyakinyite handu tunginyita ari ithe witu tuthiathie karugendo let them start na mutumia angikorwo wina muthuri urago support kuruta biashara urute
na nĩ tũgũcoka hau nĩgetha tũtarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atumia arĩa mena athuri ao maingĩte thĩinĩ wa biacara ũrĩa mangĩmasupport ke tũcoke kũrĩ we Wangeci rĩu Wangeci rĩ nĩ wambĩrĩria biacara yaku nĩ wambia process ya kũregister kambuni yaku nĩ watũngania na challenges tondũ wĩ mũtumia challenges atĩ nĩ ũrathiĩ kũregister biacara rĩngĩ hena mũhũri ũrabatara kũhũrĩrwo ũkora mũndũ nĩ agũtharaũ mũrenda gũtekera advantage niĩ nĩ ndagĩire na ihinda inene iritũ mũno tondũ ndakorirwo hĩndĩ ĩno kwagĩa na atĩ supermarkets nĩ irekĩra nyama ndawa nĩ waririkana hĩndĩ ya story ĩyo rĩrĩa rĩu Onsarigo nĩwe warehire Dennis ũrĩa etagwo Dennis nĩo marehire rũgano rũu koguo rĩrĩa ndathire Kebs rĩ andũ mũtumia ũmwe Kenya na Mũgĩkũyũ na akiuga mũirĩtu ũrĩa nĩ wa media akiuga ũyũ ũkĩte investigation koguo indo ciakwa nĩ ciarĩ ndaugire ta kũrathimwo ndarathimirwo nĩ blessing in disguise tondũ maugire niĩ njũkĩte kũrehe indo nĩgetha njĩke investigation merwo na mahĩtũkagia indo njũru koguo nĩ yarĩ na ihinda inene mũno kũrĩ niĩ tondũ no nginya mangĩekire thorough investigations imwe nĩ ciateirwo igĩteka a lot of time ngĩtio sample nyingĩ mũno no niĩ nguga atĩrĩrĩ ndũkanetigĩre gũtwara let me tell you andũ a Kenya mendaga shortcuts na shortcuts icio cikoragwo cie very expensive more than gũthiĩ ũkoraga atĩ nĩ ũĩ mũndũ handũ tondũ nĩ twaheirwo mentality ya ndũngĩhota ũgakora warĩha mbeca nyingĩ gũkĩra rĩrĩa ũngĩthire hau na wathiĩ ona ndũkũrio reke andũ metĩkĩre gũthiĩ the long process na nĩ gũkoragwo na challenges ũgagĩkora wĩ mũtumia kũrĩ mũndũ ũrenda gũgũtekera advantage kĩndũ kĩmwe kĩa mũtumia gũtirĩ mũthuri ũka akwĩrĩte nĩ arenda ndamũrano nawe athomaga attitude ya mwĩrĩ waku the way you behave wacemania nake niĩ reke ngwĩre ona njugaga mũthuri wakwa hinya niĩ mũndũ agĩkakinya atĩ nĩ ekũnjĩra ndamũrano yakwa nake ĩkoragwo ndiũĩ no akorirwo nĩ agucagia kĩrĩa nici cia mathĩ wa kĩrĩa mathĩ wa ngara most of the times airĩtu nĩo metaga athuri thĩinĩ wa ndamũrano ũgakora mũndũ ũrathiĩ he wĩtwĩte nĩ ũramũhe chance nĩ ũramũthekathekia nĩ biacara ndarehe maratathi maya ndĩrateithĩka no ndũngĩthiĩ hau wambie kwĩnyogonda mũthuri age gũkũhoya no egũkũhoya ona ahunjia mahoyanaga tondũ nĩ ahunjia nĩ athuri mũthuri nĩ mũthuri gũkũ gũtirĩ Jesu na nĩ ũrĩa ũgwĩtua ona thaa icio ũngĩingĩra na kwa bishofu wambie kũmwĩonithia nĩ ũrĩa nona no arĩingĩra mũthuri nĩ mũthuri determination factor ya nĩ ũkũhoya mwĩrĩ waku ũguo nĩ kwenda atĩ watu Wangeci kwĩna andũ aingĩ mũno manatũngana na destiny changers ao no maka end up kũmatwara right ndangĩrega mũthuri ndangĩrega chambo tũtingĩrega mũthuri ndangĩrega ona no arege rĩa mbere igo chambo tikaithĩkĩrimũ irio cikĩrĩ irio rĩ ndakĩre mũhũturĩra nĩ ciakĩheanwo rĩ mũkwenda twĩke atĩa mũthuri ndaregaga na tũkwenda kũgaũrĩra ũkareherwo mũthuri ona no arege rĩa mbere rĩa kerĩ ningĩ ũthiĩ ho rĩa gatatũ ningĩ ũthiĩ ho ũgakora nĩ aingĩri koguo niĩ njuga nĩ approach ya mũndũ na harĩa angĩũka akwĩre wĩna right ya kuga no tondũ to nginya ũthiĩ na ndamũrano na mũndũ ũcio okorwo mũndũ ndarenda gũgũteithia nĩ aikare we tiwe Ngai kana tiwe Jesu Ngai nĩ egũthondeka njĩra hena kiuria ndĩrenda mũnjokerie courage mũndũ ecokanagĩrĩrio ũgĩcokana as a woman otũgũtigana atĩrĩrĩ male nĩo matuĩkĩte madominatĩte thĩinĩ wa sector ya biacara no kĩgwa they are the one who are so successful na magatuĩka successful courage gĩkĩ Wangeci gĩa gũtũma atĩ I can do it myself tondũ ingĩ oũguo nĩ atĩrĩ atumia ingĩ mĩgathia atĩ wake up being no nginya arini na mũndũ fulani atĩ nĩgetha akinyũkie ũguo we courage gĩkĩ kĩragũtindĩka wĩ iki kĩroima nakũ kwĩragwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ a woman who is determined to succeed is unstoppable. True. Nona mutumia urenda wina haria arenda guthie reke ngwire she is unstoppable. Ana ngokajemani nawe Karanja toko ni njiguite kundu wendagia migunda na ki no ona ndoka twambiriria kwaria ukira-ini yo ya ndamurano ri I will be like Asa ucio ndarandwara kuria ndirathi no igiuka nawe twarie nawe wambirie kunjira ati ndukinguni ure migunda yendagio haha of course au ni mugu connect no nyita tondu kuria ororete ri na kuria arakuroria ri ni muratwarana nduka ni wanyita ni he undu njuga Karanja nona umuthi uyu
ona ngĩũka park V8 haria nĩ ngũmĩona na ngorwo like alafu anjĩra I be like akona V8 na amenichokoza ndirikoragwo na V8 uria unite kiria uria mwene anga flat iria imagine aranyenda ni arakwenda no reke ngwire onako arahuthira ngari yake gukoma nawe True. arahuthira flat iyo yake gukoma nawe no reke ngwire if ona wakoma nake ona maita 20 flat iyo ndigacenjio ritwe twike yaku ngari iyo ndikagarurwo ritwe twike yaku so ni uri orekua na kuri ororete wagiro ni kurora wita mutumia kwa gerera gacira karia tukagirire tiga gutinda ukienda ati gutinda ati ugikoma komwo nawe ni migetha mundu akurihire 2 bedroom akurute bed sitter hau ni kunyarara uri nyarara ni urahuthira mwiri waku na uru you get kota ngika atiriri wi uri atiriri ni wira uriku nie ingiruta njige biashara iri kwi nigetha hote onani ku move from bed sitter to 1 bedroom kana 2 bedroom no nyita hata na mundu rategemera reke ngwire kwiragwo utakua ni ekaga atia nyathiaga ugeni mundu urategemera muthenya umwe no amu atiriri ndikwenda kwagana ukurora nako kana hono ugucoka urore nako mwathani ona matiro magaka ndamura no ndeikaraga riu thena ri mambagia gucenjia kiraro riu to no amenyerire wethaga ongi ugetha ongi kana kaiga mutumia ni aramenyire mutumia ni aramenyire riu uhoro ucio ri sana hindi yo riu ta imagine giconoko kiu gia kuma no reke ngwire mawira waku ndugaguconora the reason why haria ndi ndicokaga na thutha ni tondu wa riri ni biashara yakwa ndirategemera o uri ereka atia irathie thiete the same na wangeci no nyitai no ni ko ni mundu uranjira atiriri ke reke ndihere rent yo kabisa cigana agakurihira hagakinya handu arege gukurihira na ndakwira mama no ugaconoka tondu kambiririe kuhinga biashara imwe kwa imwe Ketuiko hageci kwina mutumia uraturira muthe and women are watching na njui andura makorwo makirora tabara ngini atumia etiketi atiriri atiwe tiga gutuika mutumia atuike housewife o maisha make matumite ikare oro hau uguo reke mutumia ucio ri no kambuni ria nene ifati gukorwo igigioka next ungeria mutumia uraturira atia kana ambiririe kaundu aingire thiini wa biashara ni ngwenda kwariria atumia nio makorwo na irathimo muno thiini wa mucii in fact kuri undu athuri matamenyaga ona muthuri uria wanatuika successful muno da succeedire ni undu wake mutumia niwe matunda mairathimo ma mucii kana ni araruta wira kana ndararuta no uhikie mundu hareta silly ni tondu mutumia ucio ndari na matunda mairathimo makorwo maumite ndaini ya mutumia magoka kuriwe na nikio wonaga athuri aingi makoragwo matongete matigana na atumia ni guthina mathinaga tondu matunda mau makoragwo thiini wa nda ya mutumia there is a spirit that comes from a woman akoragwo agaciara but unfortunately atumia aingi matikoragwo mena ugima ucio tadu reke ngikwire Karanjana na you will bear me witness riria wageire mutumia ni wambirie gutherema ni wambirie gutherema na kwandanduka na riu nginya mirango yaku ihingukaga tiundu waku ona mandiko miga ati ni ugite na favor right mirango yaku ihingukaga ti tondu waku ni tondu wa mutumia waku koguo imagine mutumia ucio urahingura murango wa mundu akiruta wira na tiwe uraruta ri iwe angiruta ewe agiambia kuruta angikorwo just existing with you in a house ni ratuma we utheremeri yangikorwo ni ndirambiriria koguo ngera atumia atiriri ni muri kindu Ngai amuheire thiini wanyu gia guciarithia na nikio ciaraga mwana no karera koguo mutumia wothe urerorera ambiririe kaundu tiga gwitigira taru andu aingi atumia aingi muno marekwo matharau thaa ici atumia aingi marekwo matharau thaa ici ni tondu matire na kindu ni tondu matiambiriirie undu uiguage mundu akiuga atiriri na athuri mathia magathie uiguage mundu akiruma mutumia akamuria atiriri we aikarire na muthuri ucio gutire undu eciragia miaka iyo yothe na ndari kindu angita giake nwanyita no angiokerire mutumia ucio wambe umenye uu kindu giaku ni kiega njoke ngwire atiriri ambiriria kindu kiu kinini na utige gwitigira ati muthuri nie njugaga atiriri kabocono rithie muthuri waku kiendia nyeni na ni kambuni wa kambuni nene tondu menye muthenya umwe ngugi undu ungikuhanikira unfortunately ugiretie mutumia waku kuruta wira mukambiriria zero na ni ucio ni undu athuri matamenyaga ati mutumia waku ungimwitikiria kuruta kaundu ni agakunyitirira handu na njuragia atiriri athuri acio magiragia atumia kuruta wira ri meciragia muthi uyu mangikua ciana icio ciao cingiambiriria ku
nĩ ũragĩtwara ciana ciaku thukuru njega, nĩ marakĩrĩa irio njega, mũtino ũngĩkũhanĩkĩra thaa ici rĩ, ciana icio ciaku cingĩcoka kambĩ. Koguo njĩre mũtumia wothe, mũtumia nĩ etĩkĩre kũruta wĩra na etĩkĩre kwambĩrĩria zero, o ũrĩa tugaga mũtĩ wambagĩrĩrio kwambatwo na igũrũ. Ambĩrĩrie kaũndũ karĩa wendete mũno, kaũndũ kau wendete nĩko Ngai akoragwo akĩrathima. Kũrĩ andũ mendete gũtuma nguo, kũrĩ andũ mendete gũtuma njuĩrĩ, kĩu wendete nĩkĩo kĩrathimo gĩaku, na Ngai nĩ egũkũrathimĩra wĩra-inĩ ũrĩkũ. Wĩra-inĩ ũcio atumia nĩ maheo rutha. Njoke njarĩrie thuri ũtaneria Njeri kĩũria. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata, o ũndũ wothe nĩ ũrĩ advantage na disadvantage. Athuri rĩ, nĩ mendete mũtumia wa gũkinya kĩongo mũno. Nyambe njokerie athuri arĩa metĩkagĩria atumia ao kũruta wĩra ngatho. Nyambe njokerie mũthuri wakwa ngatho mũno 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 mũno, tondũ kuona mũthuri ũra empower mũtumia, it's a miracle. It's a miracle. Na mũthuri ũngĩona atumia aingĩ arĩa powerful na andũ nĩ matĩkagia ũndũ ũcio na ũru, aingĩ ao matirĩ athuri, ti kwagana kana ti kwenda matangĩenda. Njugaga gũtirĩ mũtumia ũhikaga ahikũke, nĩ situation ĩgũkega gũtindĩka. Mwambagia gũkũra na mũndũ, mwakũra na mũndũ akambia ningĩ gũgwĩtigĩra, akambia kuona anga nĩ warĩ irio mũno, akambia gũkũhe stress, nwanyita, akambia kũrehe matũgũgũ, akambia kuga nĩ ũretĩĩa, akambia kuga anga kuma wagĩa mbeca. You see, koguo ũngĩkona mũthuri ũikarĩte na mũtumia successful, ũcio nĩ mũthuri wĩna ũgĩ ta wa Ngai. Athuri nĩ mareke atumia ao marute wĩra. Mũtumia ũcio angĩkorwo ti kwagana aragana, ndũmũkorire na mũndũ, thimũ yake ndekĩte ũndũ, tiga kũmũtanga, tondũ irathimo cianyu nĩ cia mũciĩ wanyu. Nwanyita, no athuri aingĩ matihotaga gwĩka ũguo, makoragwo magĩtinia atumia magũrũ, magatinia atumia magũrũ. Ũmũciarĩire no aragũtinia magũrũ, ũrutire no aragũtinia magũrũ, ũmũcabire nĩ wĩtĩire. Koguo athuri nĩ metĩkĩrie atumia marute wĩra, na niĩ ngwĩra mũtumia ũũ, ndũkanatige kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mũthuri. Okorwo wĩra ũcio nĩguo gũtũma mũmenane rĩ, kaba mũciĩ ũcio, kaba mũkĩgeithanagĩrie bara, tondũ wa rĩrĩ, ngũcoka thĩ tũcoke tũgakua na ciana ciakwa tũtarĩ kĩndũ. Ũgũcoka thĩ, athuri mekaga atĩrĩrĩ Karanja, macemania naniĩ kana Njeri, makauga narĩ ko mũtumia wakwa hana tawe, ingĩgĩa mũtumia tawe ingĩkena. Noguo nĩguo makũrucaga. Nĩ ũrimũ. No mũtumia ũcio rĩ, angĩũka gwaku ndũngĩmũhota, no nĩ ũragiria waku, na we nĩwe gĩtũmi kĩnene kĩa mũtumia waku age kũhana Wangeci. We nĩwe gĩtũmi kĩnene kĩa mũtumia waku age kũhana Wangeci, ũgageikara ũgathiwa we ũrona njainĩte ũũ, njainĩte ũũ nĩ mũthuri wakwa kũnjĩtĩkĩria kũruta wĩra, njainĩte ũũ nĩ mũthuri wakwa kũnjĩtĩkĩria. Nyitĩrĩra hau ũguo, nĩngwenda tũgĩcokerie, nĩngwenda tũcoke tondũ wambia gwakana mwaki na nĩngwenda ũkunde tũmaĩ. Nĩngwenda rĩrĩ, bata wa arũme nĩ maratwĩra na atumia nĩ maratwĩra, bata wa kũ-empower mũtumia nĩ kĩ? Na number 2, mũtumia empowered angĩka atĩa, angĩheo rũtha rwa gwĩka ũguo. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe. We have great minds here. Niĩ ndĩrathikĩrĩria ngathikĩrĩria rĩu no rĩu, that is so powerful. Na nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa tabarĩro nĩgetha tũkorwo mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kũrũgama, tũtegũikanĩra mwaki nĩgetha andũ aingĩ mũno makorwo na feedback njega mũno. People are so happy about you. You are moralia science. Ũrĩa tũngĩtoka tũgĩteithia atumia na andũ anini nĩgetha tũte gũkũra na njĩra nene mũno. Twĩtĩkĩrie twambe tũikirie ro hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Urerorera Kameme TV. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa. Next Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. Just who I am. Like, put your guard up, so up. Call me fake one more time.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli sawa? I'm not Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda ni wewe. Whoa. Just who I am. Like, put your guard up, so up. Call me fake one more time. Roira bure mamilioni mabesha oidha. Sio ndoto, cheza loto. Mitamania. Wehotanire shiringi milioni 1 oidha. Ndukariganirwo kwina mega draw ya ginyagia shiringi milioni 200 o muthenya wa Juma na Jumamothi. Wekere M-Pesa paybill 77700. Andika kiugo KTV. The account name. Thaka na katakataka shiringi 50 ginya shiringi girigiri. The Lotto Mitamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kira kundagana guku ni ngumaingata tuthietera wega muno thini wa tabara yaku. People are so happy about you. Marakena muno ni tondu this is wisdom mwira mwene ni ya kirathi ki iguru na ni muraria uhoro mwega muno na wa bata muno. Tukire kwariria mutumia na muthuri me handu mangihota kunyitanira no he undu munini discovered tondu na ni ona ndi host ni ndina mucii gutikindu kikorwo gia bata muno ta muthuri na mutumia manginyitana maige mathie kundu kumwe ona ngora andu very successful ara matongete ri it is combination aigiao yao na atumia na makota guthie na mbere riu randika Facebook andike atiriri the women who support the husband who support their wives ona irumia cikurubirira na rumanire makoragwo handu kona mena heho no ukora na afu athuri e urakora ni areka gu support mutumia wake arute wira ri aenda nigetha ature ethi wa makinya make akamukinyagiriria thi no na mutumia utari na kanyamu muthuri no urari rent no urari irio na ni wa munyita na maundu fani ni wa munyita na kiundu gitangireka wikare nginya kuhite irio ambagiriria kumwira sweetheart unajua nakupenda lakini kuna tu mambo unafanya unafanya nasikia vibaya roho tia tunataka kuenda even as men unajua rumeri we feel ona guthiko negenya mundu successful it take courage no andie to ne kwihota kwirihira nyumba kwira muthuri mundrume we ate guthiko negeria mutumia successful no nginya korwo riu arikora most of them are manyua njohiri athia kunywa njohi nigetha akoiga ni tindiregire ugo ndira
Ndarimo rĩu niĩ ndĩramera ũguo niĩ Tondũ mũtumia waku nĩ mũnene handũ rĩ nĩ ũhotaga kũmũnegenia ndikwenda kwanĩra hata no ndienda ũkũria wa gĩcirĩ hiyo courage utatoa wapi Nguvu ya kumpigia makelele. tondũ mũndũ ũyũ rĩ ti handũ arakũbatara ona mũngĩtigana rũciũ nĩ gũthiĩ ciana arere na ikare ũguo we nowe gũtigwo ku wĩkĩbege arabu Karanja nona kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ kuga atĩ mũtumia agĩa mbia acoke atigane na mũthuri ũkambĩrĩria kwĩrwo atĩ nĩ etĩa gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi number 1 mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ararĩ gwaku rĩ mandũrarekaga arute wĩra aratũraga acabaga arwaraga nĩ ũndikĩrĩra depression stress tondũ wake ndangĩhota kuma ekomborere nyũmba rĩu mũtumia ũyũ arĩ o gwaku akagĩa hakiri akauga na niĩ nĩ ngũruta magũrũ ngũnia mangũruta wĩra because I'm suffering because I have nothing akokira akaruta magũrũ ngũnia akaruta wĩra na kĩo akona mbia ona mbia ciake rĩ rĩu hau naho akona atĩrĩ niĩ matharau maya ndihotana namo reke thamĩre harĩa kanyũmba ga 2 bedroom nĩ ndarĩha na ndithiĩ na mbere na wĩra wakwa rĩu hau naho wambĩrĩria kuga agĩire mbia aya akiona mũrũme rĩ ndarĩ agĩtĩa akiona mũrũme rĩ ndarĩ ũndũ ahana ti atĩ ndũrĩ ũndũ ahana mũtako mũtumia ũcio maũndũ marĩa angũaga through hĩndĩ ĩyo atarĩ na mbia ndũngĩelewa nĩkĩ gĩatũmire decide ũguo hĩndĩ ĩyo Mwangeci, let's come to you. You know, when tũgĩkuonete haha nginya ũkĩhost who is who here ũguo you know mũndũ maku ndakigua very intimidated you know mũiki wakwa rĩu kanja gwakwa ũrĩa ũrebĩra gũkũ ũguo you know nĩwamenya kaguoya kau tondũ niĩ nĩngorwo nĩ njigua rĩngĩ andũ makĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa waragia rĩ mũtumia waku ndaigua insecure na maũndũ macio mothe othe niĩ ũcio nĩ wakwa ndaheirwo kuma igũrũ Ngai akĩndekeria you know ndaiguaga insecure you see mũtumia waku agaga kũigua ũguo nĩkĩ tondũ nĩ empowered you see ona ũngĩthiĩ rĩ ti atĩ ndangĩaga mũthuri ya kũrumia na I hope mũtumia ũcio tune you see let me tell you mũndũ atuĩkaga threatened tondũ ndarĩ ta rĩu atumia arĩa matũraga marumĩte athuri ao arĩa matũraga maĩraga mũndũ uma kũmbana ũngĩtuĩria gũtirĩ ũndũ ũngĩmekaga makorwo maikarĩte mũciĩ metereire mũthuri acoke na ndarĩ na mbeca ciake na ndarĩ na nginya future ya rũciũ atumia acio nĩo makoragwo makĩruma athuri nĩkĩ tondũ she is very insecure mũtumia waku ndangĩtuĩka insecure in fact akoragwo akĩciria atĩrĩrĩ ona macio mamwe maku ndonaga tondũ ena project ciake rũciũ araroka wĩra ona nĩ kwĩrwo eragwo ũraugĩte atĩa kana mũrarĩ nao because she is busy bettering her life arathiĩ na mbere na kũmenya gũgũthiĩ atĩa ona gũtuĩka atumia nĩtwendaga kuvuruga kidogo no no nginya tũrehe tũchafue kidogo but not as much as mũtumia ũrĩa atarĩ ũndũ wa gwĩka mũthuri wakwa niwe wandutire biacara ndaikaraga ũguo ngaigua akiuga mwendia mbeca cigana akĩhũra gwake nduka ngarigwo mũndũ ũmwe ngĩmenya nĩ ngũthoma koguo rĩ arĩ empowered he empowered me arĩ empowered before me koguo na ngĩnyona ngĩthiĩ kũndũ rĩ ndamakaga ningĩ nĩoĩ mĩtugo yakwa ona kũrĩa tũmanirie rĩ nĩoĩ ũrĩa anyonire na hinya ũrĩa atũmĩrire agĩkanyona koguo nĩoĩ ndihana ũguo nake rĩ nĩamenyaga atĩrĩrĩ ti mũndũ zero ona ingĩgĩthiĩ rĩ ndangĩaga mũndũ tondũ ndarakĩhoya gĩa kũrĩa no nyita no nĩ njokagĩria mũthuri wakwa ngatho mũno ndarĩ kũrĩ hĩndĩ athiaga ũgakora nĩ tũthire handũ rĩu andũ nĩ marangenerera ndainaga haha mũthuri akamũria atĩrĩ ũgetĩkĩria mũtumia wakwa ine TV-inĩ ehiũragia ũguo TV-inĩ andũ makĩonaga akauga atĩrĩrĩ ndũiganĩre na waku ũtainaga mũthuri wakwa ndahakagwo matoro na nĩ ngenagio mũno nĩwe na niĩ no nyende andũ magĩe na mũthuri mwega nawe mũtumia ũretĩkĩrio athuri rĩ wĩkuaga atĩa ũthiaga gũtũgĩria mũthuri waku kana ũthiaga kũmũcambithia na kana o hĩndĩ ciothe wacemania na mũndũ nĩ gũkoma nake nĩ ndamũrano no nginya nawe aturie reke ngĩkwĩre 98% ya athuri wacemania nao ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ haha gũtirĩ ũtegũkwenda nĩ megũkwenda ona nĩ megũkwĩra otwa ona korwo matirakwĩra nĩ marakwenda rĩ megũgwĩtĩra kahũa nwanyita you see mũtumia nĩ mũũgĩ mũno na nĩkĩo nĩwe wahenereirie nyoka wahenereirio nĩ nyoka tondũ mũthuri ndarĩ na ũũgĩ ta wa mũtumia koguo rĩ we nĩwe ũkũmenya kũrega
no to nginya orege to nginya wira mundu atirire ne ndirakwenda ki urume mundu ni ukumwira kahora umwire kahora no mwire uhoro ucio ndungike na korwo kuma na biacara ingi ithie na mbere mutumia niwe utongagia mucii to nginya uthie ukomage na andu nigetha urehe mbeca mucii you see no ri urekua koguo tuge twitikanirio gutire mutumia uripagwo na angikorwo opportunity ya handu ni ya gukoma ni ya ndamura no rireke ikare opportunity ni nyingi cia Ngai teithia muthuri waku ti hindi ciothe ugithi na muthuri waku ona ndaku introduce te handu ni uheanire ni guire ni uguthirwo aratake ni makomire nawe ni nyona atandu makomana ati o mundu wathie tari uthiaga na mundu ugathie na mundu ugakoraga atiriri mwacemania na mundu ndagika haumana na ile tudue niki matuikire desperate uguo amwe mwacemania na mundu mwaikara nake metha emwe ndagika ingi ati ni marari hamwe ni marakomania uriga gutiriri kai mwiritu ucio kai atete ona mundu mama magire raithia sure kana ithuĩ twatwarĩrirwo old school reke iritu na atumia menyitanyitie alafu kuri undu nie njugaga reke nduike old school uhoro uyu wa kuoga na kurudi soko ni urimu mundu uri usafaga ni mutumia even in the creation kuoga na kurudi soko is a scam kwi mutumia ndungitura gokometwo nawe my friend no ukanoga arafu undu ucio wambagia kuhound mundu maroho mau maturaga makurumirire ndugatuika successful hai ketuke kuri we je ni ndatwariri je na kandu ndenda ututariri ndeigwa ngeci akiuga horo wigie muthuri uria mwe empower uguo what about arumera maigwa me insecure na ne akagweta ni ngunda kuiga you take arumera maigwa insecure ati dai empower mutumia uyu ni ekunjura ona no nginya thaici kwena mutumia muthuri utetekagiria mutumia wake athie thoko athie akamugura indo akamurihe nigetha ndakombo insecurity te okay rimwe ni gukora rimwe ni gukora na mutumia ri ti mundu wa kwihokekwo no anyita tekoro mutumia ucio na before atumitwo ri tekoro anatumo handu athiete atware fairo kwa wakiri fulani akigwa ni akomirwo na wakiri akihorera akimwira hena mundu ndirenda kuhe wira na akigwa ningi ni akomire nake muthuri ucio by the way no akorwe ni uri urekua muthuri egugukua uria onawe uramuonia uhana mujire wa wetagwo ciirunde exactly na mundu ndikatire kama support kigatiriri akaiga your man can abandon you but your career will never leave you yes it will never career yaku ndingigutiga riu ri muthuri ri number 1 muthuri na mutumia ti competition muko nayo true tonona ne muraikarania hamwe ni guteithania murateithania so we ona wagia mbeca nyingi rite ti uragia ati anga ki ciothe no cia family rucio ri biacara yaku ina mbia nyingi no ikorwo ithi na yaku ikorwo iguru twiki atia tuteithania toni na muthuru wakwa ni aturaga njiraga I would love to see you empowered wina mbia ciaku so it has never ever been a threat ati anyonage guku tano ni anyona nginya ngihura mbica na arume ona tuhurite self no ni understand atiriri I know my limit na ni wira ndiraruta ni owe ni ndeitherũ ringi no ni understand atiriri I'm a joker but he handu itangikira ni uranyita so muthuru waku ni akoragwo agikumenya uri ohana so we ni uri urekua especially in actions take nguri kiuria Jerry ri na muthuri waku ni agenagio muno no ko ndimui umwira muthuri wa bata by the way tondu rimwe riria ndona uhuritwo mbica athuri aingi ni matuika intimidated muno kuona mutumia waku anyititwo ona ni ndiraga riria ndona mbica kuhurwo haria twari ta imagine customer ni oka anywa curu na ni arenda kwiganithia uyu niwe Jerry wa uju atia kunyita uguo ndi muhiku imagine we ni wagirwo ni kumenya we muhiku kwanza muthuri ucio umuikie kindu ni muthuri wa bata ndukamukuye uguo tondu reke ngikwire athuri matukoragwo atumia magirwo ni athuri ao reke ngwire ndungihurwo ndungiaririo ndungihurwo mbica na mundu ndungika atia koguo ndungithi kundu ni mwena u niki mureka thimu niririre uyu nu kama u arakuhurira thimu arenda atia oya ino ya joge kira loud speaker iwe ni kiarenda insecurity tari na njira imagine weri Jerry nigetho wacukire kwendia biacara yaku ete nigethe menyekane bururi-ini mugima ati twambie kuigua Jerry wa uji ni ambia kumenyekana na ambia gutambulikana undu wa mbere ingiamba igukwira ni wira wothe ndanaruta nyambaga kwenda true nyambaga kwenda wira uria ndiraruta ndirutaga wira uria nyendete tondu ndingikwira ati ona ndi munini ndakuraga ngiugaga ati ingienda gugatuika mwendia wa ucuru kaundu karia ni ndirekaga kahe mbia ri whoever urakanyara ri I don't care true of course by the end of the day
kiria ndona hau no kio gikundeithia we uguthekagirira ri ona ingithi njikare nyumba ningi ukunjira ndikiguta ndingiciria kana no hook marigo kana no njiki atia so number 1 ni kwamba kwenda wira uria uraruta tondu nginya ndonarura nginya korogoco ri na nginya ngarwara maguru ni undu wa mitaro iyo urathii ri but still you are loving your job niki tondu wira ni uraguceithia gwika atia kuriha tu bill turia wina ki wina tuo riu ni kiria ndekire ri kwenda wira gicoka ngikinya handu ngiona wira ukingenia muno nginya ngiuga ni ngwitania naguo kari gani reke ona njitagwo Njeri wa Uji you know ni by the way ni ona ingithii ndiota kuga ega njitagwo Njeri ninyi ndamamenye njitagwo Njeri wa Uji na ni ngicenjia nginya kiria social media ini ciakwa ciothe ngikira Njeri wa Uji Njeri wa Uji Njeri wa Uji riu ritwa rigithithirithiete reke ngwire kwiragwo mwana wikio ndagaga muthambia keka-ine icio ri ni ugukora nginya ugiserve let me tell you andu aria uraserve maserve na gitio ndu uraserve wata gukorwo giserve Destiny Connector waku nyine servite ona ndingikwira ni aingi tondu mandaso ni mambia ona ndingimagweta yes hega soro ndiraira na waka uko mitambo-ini ri kigari gibuyu giakwa tondu kwenda ibuyu takibau kiho ndikumenyaga ni urabatara ndingitigire tondu uria mbaragia uhoro wa ndamurano muno matiko mukubiria kae sweta kurekaia nani sweta nethire aigua riu nikio giatumire riri uria riu andu ta ingigweta ni ta mundu ta Martin wa Janet ni mokire na kona hindi ona gutiri undu ndahanaga no ni arakenio ni kio giki giucuru riu ona mitambo-ini ngirora kauga na Njeri wa Uji ni arerorera ni uranyita tondu ni ambiria kenio ngai tamakania gutumagira andu magutengatengerie haria kirathimo giaku kiri ugakora mundu ta onake mutheki ngiina andu na atangathia ingi by the way ndangihota kumagwa othe ni marakenio ni kio by the way ni kio no na thaici kembiri no ambia kugwetwo ri no na thaici mutumia urathiururukia ringi marigo haha na ringi ni ro ndari na guoko kwega yani nguga atia ni kio nje irugu ndiramenya ura nguga wega no ni mundu utarehota ena kawathe no achuzete kaba kuhoka kindu gukira guikara thi ndirakwira ta makani uringagwo ni tha kaba ugure marigo macio uthio nengere mundu ngierie niki tondu ta imagine ma ndandu ha guikara thi arachuzu ona aikare na thwiti hau handu ha umuheri handu ha oe na wina maguru meri na ndurenda kuruta wira ucio uguo ru ni muthuri waku ndatukire intimidated ndi kuigwa ati riu mutumia ni amenyekana ritwa ni riatuika ona akenaga muno by the way in fact ona ingihota gwika kaundu out of porridge athia akera andu na by the way nona mutumia wakwa arekire nona eno ni mutumia wakwa no nyita ni aretira kaundu kau gukorwo na mutumia o uria mundu aconoka ni gukorwo na mutumia kiguta ri kuri angi nao makena ni gukorwo na atumia handu wacio tondu warire reke ngwire akiuma njoguo ndiratinda ngimwira haya we itho tamba uke sukari ri riu arathie agakora ciara ni ire migate na ndaragurite mugate agaikaikara akona ringi ni sande me handu mararia nyama na ndanahurirwo thimu Muthuri tamakani akorwo na thayo yes muingi muno tu ni aramenya ona ngihuruka umuthi ukana wira wake uthie thi family yo ndingigwa ni muthuri empower reke twira tari na riri ari na thurira maratwirorera you know aria metigagira ku empower the women and you also have to consider kwina andu angi mana empower magathie vice versa consider that ni nguga atiriri reke njuge kwa muhiano kuri muthuri urangenirie muno hindi ingi andu turaragia family gathari twari na ka family akiuga atiriri nie ndimakaga ni kuona mutumia wakwa akigura migunda na ndimakaga kuona mutumia wakwa akigura kindu kinene in fact niwe utindaga akiuga nyandikwo nie nyendage yandike tondu ni menyaga mutumia wakwa agia kindu ciana ciakwa ni ciagia kindu nie no thie hikanie no mutumia wakwa eguthiko ona ngihikanie kuhikania na ciana ciao no iciaku koguo muthuri ni atige kwiyenda most of the times athuri aria mahingagiriria atumia guthi na mbere makoragwo me very selfish marona muthuri uyu ni mutumia uyu ni ekundiga mutumia uyu ni ekugia mundu ungi no riganeirwo atiriri gutire mundu mutumia ohikaga akahikuka gutire mundu ungi gutire hindi mutumia ugaga ati ndaingira guku ngie kana gaka nyume
tondu kana kau niko degrade muturire wake koguo arafu setup ya Africa ne menyaga mutumia agia mwana tuonaga ta twa degrade wonaga ndukona mundu ungi wanyita koguo nika chance kanini muno ga gukora mutumia ena thina wa muthuri na tunyitanire haha ngugi athuri ingi nio magiaga atumia mutumia wa guthine ciirunde na ni wamenyete kuma tene wanyita mutumia wa gutiga muthuri tondu ni atonga ari ciirunde na ni watene ti hindi ya ambiriria ona mutumia ucio uraigwa ni eguthie ndahikaga akahikuka ni ciirunde imurutaga akoragwo purpose kugia mwana na family mathina magagiuka no ni kuri 90% ya atumia aria maremagwo matuika empowered magatigana ni athuri ni undu wa insecurity na kumugia ga muthenya ni ahurirwo kuri andu mahuragwo kuri andu maturaga mahuritwo ma na gutiri undu ekire no anyita koguo mutumia nake wa guthie tondu ni atuika empowered ni mutumia muru na mutumia ucio akoragwo most of the time ni kuma umaga kihiko-ini ogikora ni ambia gukoma na andu ni ambia gukoma muthuri ni aremwo na ndimenyaga uria hathiaga mutumia angiuma nja muthuri akoragwo ena hinya muno wa kumuohera koguo twambe tutige na atumia acio tondu acio makorwo mecirunde ucio ona ngirugirwo thabai arwani ekuaga na rwanio ndangihora athuri nao ri reke mahe atumia o chance ya kuruta wira noguo Njeri auga muthuri wake ndatuika intimidated ni undu wake kuhurwo mbica na ahuragwo mbica na andu anene andu mena igweta na tutimui oguo muthuri wakwa akoragwo hana in fact we wanakorana na muthuri wakwa niwe wendaga njarie in fact ni nogaga nginya ngehitha no we arenda njarie nyoneke ona ni augaga ni mutinjui no mutumia wakwa niwe mui nona ni aretia nawe ndaratuika intimidated niwe wa guthumithirie wira koguo riu na yangi mararia haha ri ni noise makers koguo muthuri ni etikirie mutumia arute wira na aruta ri wone tara nene hari tiga gutuika intimidated mutumia ucio guciarire twana twaku no anyita na mbeca icio ciratumira kwiragwo ungihe muthuri mbeca ciahota kurio ni mundu umwe ndamurano no ungihe mutumia gicagi kiu ni kiahuna no anyita mbeca ci moko-ini ma mutumia citihana ci moko-ini ma muthuri no anyita koguo reke athuri metikirie atumia kuruta wira nake mutumia etikira kuruta wira nigetha gitio kiiganire atumia marareherwa athuri na debate yo ni muri aririria atumia marareherwo mutumia wa keri nyumba na nduri na option tondu riu ri atumia cio othe ungimarora ungithiururuka urore atumia aria mareheirwo atumia nyumba umarore mena one common factor matiehotaga ona irio cio cienda ni thina koguo ri ni kumenwo menirwo kwange kugiria kuruta wira no menye no agakunyarara reke agwitikirie no korwo ni kuremire muno ri ndugeterere mwaki wa rucio ni urute wira umagara atumia aria magiaga tondu kwina magiaga mbeca magatiga athuri ni kwina option teyo okay iyo ni ngukwiraga ni kudipendaga no taru mutumia taru ni njui he mutumia uyu uturaga a frustrated to ni muthuri to ndari kanyamu for sure reke twarie ma ugakora nginya ni arareherwa hiki nyumba no eka mathabu make akona ui ima ciana ici mari gucoka ndicitware kuma handu hathi ngaherithie ciana ma reke nyumiririe ni ho riu ngukwiraga atiriri akaugwa omiriria agacoka akauga ni akuruta maguru ngunia ageka kaundu riu eka kaundu tondu muthuri uyu ni akirite ironda nyingi muno mwiri wake ri no anyita nona wona ehota mani akuma na ni na mutumia tocio no ndimu support yes no you can understand tondu number 1 ni mutumia wina ironda nyingi muno na itingihonera hau reke twarie ma yes reke ambe athi tondu ni amba kwihota ri na aranyararagwo ni kwaga ri riu ningi ndukiuka ningi wiguire muthuri tha na nikio athuri tacio nio makoragwo me insecure etigwo ngeci ndairwo tere ndawa ya muthuri ni muthuri na ndawa ya mutumia ni mutumia yes thank you ndirakumenyithia murori wakwa andu aria twina guku atumia aya na iritu ya ni andu afaka muno na arutia wira they are running companies aya mena makambuni mao mandikite andu marokaga kworo muthenya
aya ni andu mena mawira manene muno guku bururi-ini witu wa Kenya. They are changing lives. Na nikio tumetete guku nigetha moke matuhe ugwira makoragwo mena guo ati such that ati Wangeci na Njeri mena kambuni mena andu mandikite wira maheaga gya kuria maheaga gya kunyu na nio me manager makambuni mao. Take tucoke kuri wena tiriri. You know, Fetch Organics ri, how do you manage your company because wena andu wandikite wira kambuni logistics issues ciothe as a woman, you know, courage yo rutaga kutondu tuke mutumia riu ni aruge mucii arikia kuruge haririo guo tondu nigucoka ndimurie muhota ku manage atia mucii na wira niki twambe tuthi wira-ini wira-ini ti raithi uguo reciria na no wandikite arume na oguo uraigua oguo Njeri aiguire atiriri gutiri undu muhuthu na gutiri mundu ati wiguaga sasa ninafungua branch hakoragwo na mathangania hakoragwo na kwaga gwitikia hakoragwo na nigukuhotekeka hakoragwo itungithi kwage kugurwo gutiri hindi mundu atakoragwo na mathangania no ni kuga ugaga atiriri ta cionje iria twaikara ha ni tugukua no twathi kuria ri kwina chance igiri cia gukua kana to survive kogwo ugweterera ati ukue ukiraga ukimenyaga ni ndirathie kuhingura branch kundu na ndiwe no goka no gugokwo ndina guoya wa kuigirira mbeca icio no ndaga kuigirira no kanjigirira kogwo ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na guoya na nĩguo njĩraga andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ guoya ona gĩtonga kĩu wĩriragĩria ũkonaga manyũmba makĩo na makari manene nĩ gĩkoragwo na guoya no ũtiganu wa gĩtonga kĩu nawe nĩ atĩ maugaga atĩrĩrĩ rũciũ rwĩna mwathani no nginya tũgũthiĩ kure kana kware no nginya tũgũthiĩ kogwo most of the times ũkĩmake decision nĩ ĩkoragwo onawe nĩ ũretigĩra nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa no hatikoragwo na option most of the times ngwĩciria niĩ ndiũĩ kana nĩ tondũ ndakĩrerirwo itarĩ na aciari ndiũĩ kana nĩ tondũ itarĩ nĩ mũndũ wa kũhũrĩra ndirĩ mama ndirĩ baba ndirĩ sponsor ndirĩ kĩ no niĩ na Ngai kogwo ndikoragwo na option ya gũ succeed na ndiĩtigagĩra niĩ reke ngĩkwĩre reke ngwĩre Karanja niĩ gũtirĩ mũndũ njĩtigagĩra na gũtirĩ ũndũ njonokagia niĩ ndatũraga njugĩte haha ingĩbutwo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ingĩgera gĩkomba ngure nyanya kana kiria ngugura thie ngiendagia nginya Ruiru oko ni igukorwo ithirite njoke gikomba ndingeinuka mucii nie gutiri undu itangiambiriria undu wa keri umenye atiriri andu no meguku intimidate wende kana ndwende kogwo andu mambagia gwitigira ni tondu ndoi ucio ngiekuga atia ni tondu ndathomire ndi graduate ri ngwambiriria kwendia nyeni maugi atia ngwambiriria kuhingura gibanda maugi atia kogwo menye no ukurumwo thai cio no ngiambiriria undu tariu nie ndarumagwo ngero njendagia mikorogo na mundu ucio rakwira wendagia mikorogo arenda urugame winaine urugame uinaine ona thaici no marumanaga mukorogo na nie mukorogo wakwa ngikorwo ndirendia ngatwarithia ngari I don't give a damn nie gutiri undu ungindũgamia na gutiri undu unginjonokia ona kwendia matumbi God forbid ona thaici biacara ĩyo ngigwa I will start again ona ko ni kwendia nyanya but one thing I know nyanya icio no igatuika supermarket or a very big thing a very big branch because nie ndiumbĩtwo ndi wa kũgũagũa Ngai witũ hinya na nie ni njũĩ ũrĩa anjitĩte kogwo andũ aingĩ magaga kwambĩrĩria ni ũndũ wa gwĩtigĩra nie ndiĩtigaga ona mangĩkũruma nĩ njũĩ nawe wanarumwo thĩ nĩ ũndũ wa ũcũrũ kunyararwo na kwĩrwo maũndũ maingĩ kogwo kĩndũ kĩa mbere hinga matu na mbamba no tige kwenda no tige gukenia andu tige kwambĩrĩria na branch ithatu ati ndirenda stoko anga ndirenda roni anga ndirenda ki ungienda kwambĩrĩria nduka ũmũthĩ andu aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno na andu aingĩ mena thĩna nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ ndirĩ na stoko na ndirĩ na capital ũriganĩirwo atĩrĩrĩ nduka yambagĩrĩrio nĩ mũndũ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba we ũrenda nduka we urenda kwambĩrĩria wĩra waku dream job we urenda wĩine ũmũthĩ na wĩtwo gwa kameme wĩine no anyita no ndũrenda kũinĩra gakanitha kau kanyu kanini tondũ gatirĩ na microphone urenda wĩine ũmũthĩ MC akuoe DJ othe moe nyĩmbo ciaku ucoke umenyeke Kenya ng'ima doesn't happen that way no nginya wambĩrĩria tio local uthi wĩinĩre kanitha ũcio wanyu ũtarĩ nginya microphone wĩine na kanua ucoke umenyeke andu matindaga makiuga page-inĩ follow ninataka follow 10 una follow wewe ufanye nini lazima you have to be unique niki kiu kiratuma go follow because you have to be unique start being creative tiga gutindaga hau wendete kuiguirwo tha wendete gutambũrwo I tell people
utindaga ukirumirira celebrities guku mugure nguo ta iria marekira. You don't know ithuĩ twĩ gũkũ tũrehagĩrwo nguo wĩkĩre na we urenda kugura nguo na kuria ndagire nguo ĩyo ĩrendio 10,000 ucoke niki urona no kore gyo na nguo ĩyo heirwo nĩ kambuni. Yes, the same thing. Uraruta ukiinuka. Yes, most of celebrities matikuraga nguo nĩ kuheo maheagwo matagi andũ acio imwe nginya nĩ icokagio ucoke watagi mũndũ ũcio ukona yandĩkĩtwo 10,000 ugacoka ukarigwo ukuruta 10,000 ku no utamurirwo nĩ kaguka no anyita ukeigeria biacara ndamurano nĩ kĩndũ mũndũ ũcio na ndarekĩra rũcio ugicoka kugura nguo ĩyo nĩ agũrire ngĩ reke andũ metikire kwambia thĩ andũ nĩ manyihe nĩ metikire gucamba ona Jesu acambire macokire kumenya nĩ mũrũ wa Ngai rĩrĩa acindanire gĩtambaya gĩatuka. Who are you? Tena ni kwa muda tu, ni kwa muda. Mũkũrĩ tũmaĩ wa ngeci rĩu rĩ Njeri atumia rĩngĩ maratura kana mũndũ very young ũraturĩra handũ rĩiga atĩrĩrĩ I do not even have an idea ingĩambĩrĩria biacara ihana atĩa mũndũ ũcio ngĩmũtara atĩ ingĩambĩrĩria nĩ kwe ngwambĩrĩria ngorora naku ndĩ na capital na gwĩka atĩ ngorora na njĩra ihana atĩa mũndũ ũcio. Andũ anini niĩ kĩrĩa nyonaga challenge nene rĩ nĩ gũconoka nĩ kũruta wĩra ũrĩa mũndũ njugaga atĩrĩrĩ work with what you have ndukage gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ. Rĩngĩ ũrenda kũruta wĩra ũrabatara capital ya 100 na wĩna 10,000 hũthĩra 10,000 nĩ ũranyita use what you have nĩ gĩgũgũteithia gũkinya harĩa ũrenda gũthiĩ gũkinya pole tu by the way ni pole tũrona ndambĩrĩ na ite cia plastic ona ndiarĩ na ite actually na customer kũrũgama marũgamaga ndendagĩrio handũ haha na goro ũguo ingĩona ndarathimwo mũno ngĩgũra tũtĩ tũtatũ twa plastic na ũratinda ũng'ethetie hau no nĩ ũramenya mũthenya ũmwe ĩno ũgaka no ikarũgano kaheana so nĩ ingiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ biacara tondũ nĩ tũingĩ mũno mũndũ angĩka no rĩu rĩ thĩna ũngĩngwĩrire nĩ ũcio wa kĩrĩa wa mũndũ kũrora rĩngĩ kĩndũ ta maratathi you have papers you are like if I tell you atĩ ndakwĩra marigũ nĩ marendio raithi marigiti wona wendia ma ngiri nĩ ũkuona ngiri rĩ ũrarigwo ndĩrakwĩra atĩa na wĩna maratathi you know but before wonete wĩra ũcio wathomeire rĩ just do the available jobs ona ũkorwo rĩngĩ wĩra ũyũ ũraruta no ũkũhe mbeca gũkĩra ũcio wathomeire. Exactly alafu tiga ũtinda ũkĩigarania na mũndũ tarũ niĩ harĩ andũ mahũragĩra thimũ makanjũria atĩrĩrĩ Njeri nikitaka kuanza kazi kama yako nafaa kukuwa na capital ya how much rĩu niĩ wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka mĩingĩ kwaria ma nĩguo ingĩkwĩra capital ĩrĩa ũrabatara rĩ na ona njĩra mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ we ukona ngapi ukona mũndũ tarona tarĩ matharo no rĩrĩ ndirenda gũkũ discourage ndahota gũkũgwetera igana uge sawa no nyita njĩra mũndũ atĩrĩrĩ if you have 2,000 gũra thamos ĩmwe na mũtukiro ruga cũrũ thiũrũrũkia nĩ wanyita with time Ngai no egũthiĩ arathimĩte wĩra ũcio waku ũtige rĩu kũhũkũ cũrũ ũhingũre handũ ona iga fomu abotige nyua njĩra mũndũ tarũ he mũndũ ndahagĩrĩ tu ndatarĩte gũna ngĩkera gatiga ũtindaga kĩgũra iteta cia cuma niĩ ndiambirĩra cia cuma we ũrenda gwĩka ũndũ ũrĩa njigĩte na mĩaka na thikũ igĩrĩ nĩgetha atishe maugaga niĩ tiga rĩu kĩrathi kĩu kĩa Njeri niĩ ndĩrambĩrĩria no ta maka irathimo nĩ niĩ nĩ kwenda andũ mamũrie ciũria na nĩ kwenda tũhingũre thimũ citũ tũigue ũguo no hena kĩũria kwenda tũkorwo ndĩenda mwĩcirĩgie nĩgetha tũgĩcoka nĩgetha twarĩrĩrie twĩ thĩinĩ wa time andũ othe me social media nginya mũndũ wĩ wĩra no tarĩ wĩra tu social media na nĩkuo kwĩna irumi kwĩna kĩ everybody marenda kũrwange cino kwĩna andũ ingĩ makũragia mawĩra o toguo Njeri rĩga kwĩna andũ ingĩenda gũtuĩka tawe ingĩenda gũtuĩka tawe twĩ thĩinĩ wa era ta ĩyo young people mena time ya gũikara social media na nĩona bundles nĩonaga bundles ũkarigwo hau arutaga bundles iria ongereire tone mbeca cia mũndũ tũrora thimũ rĩ tũkwenda kwarĩria we are talking about encourage na nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere na rũgendo na basi nĩ chamo twĩna thimũ okay we mwega hello we mwega kwana tendege tutie na ũru ũhoro waku ti mũru Uti Munyere wa waya. Karibu sana Munyere. Wakati wito. Yoyo. Not to go in Jesus' name. Amen. Yoyo. Ibu ore wa section na ina ndo ukikanda kimoya turu. Nona no ora to badigathi hau ndenda go next. Ndio kadra orare ogithigina. Ndegũcera njuke. Karibu. Ambere ndambe ndimwenda mugeithia muno. Nitwageithika. Nicio ni Munyere wa waya ro kumana wa thika.
Kuria kire kugeguragia ni kimwe. Ya na watumia aya ogo na muotaga no gucoke kuria eno watumia ya mathia ndaigua ni kwanda rito mara ritago. Ya nao kuri magitigania mundu ogo toro ni agia pesa. Good. Karoro hau ni tugugucokeria. Kabisa. Haya, thank you so much. Ucio tagwo Munyiri na ni atuthikiriria na niga wega you know tuketu ethimu ingi. We mwega? Turaria nau. Turaria na muiru ri. Muthikiririo haha nezi niguo makiai muno. Riu ri tamuthikiriria ri andu ngwendaga mundeithie. Ngoretwo ndina mutumia kamwigira kawira. Hello? Turakuigua. Kamwithiria kagonde gakoo ni aranyitũcia. Rĩu igakinya handũ we agakorwo atĩ ndĩ nyũmba nĩenjagĩire gĩtĩo nĩ aranyuma maũndũ ta macio. Na niĩ rĩrĩa ndoka na mũcara wakwa ndũigagĩra metha-inĩ tũkaũgaya. Nona halafu rĩ rĩu nĩ handũ atĩ oni tũgacokania ona thirĩ ũndũ ndahingia kaũndũ ta rĩu kwĩnjĩrĩra kũnjĩra we ona ũngĩhera ũtarĩ ho rĩ ona atumia matarĩ athuri no macabaiku na ndirĩ ndamũteca kana ngamwĩka atĩa ndarĩ anyita na maũndũ motharia kana kĩ ũndũ ta ũcio. Haya, thank you. Nĩ tũgũgũcokeria Karoro hau mĩtambo-inĩ. Okay, we mwega? Okay, pole sana ucio ni twamunyita. You know, muthuri ucio ni araria wega. You know, kwina athuri makoragwo me so good. No igwa we ukana mucara na akaigirira. Na ne empaete mutumia wake no mutumia wake ndarona. Riu mutumia to ucio thina wake ni uriku riu. Mutumia ucio kuri andu makorwo na thina ni kwa mumbire. Wa uria mwarerirwo. Na uria mwarerirwo na gitio kiria ahete muthuri wake. Ungiona agikorwo ni hindi ungiona kiruma muthuri wake ti hindi arambiriirie akoretwo akimucinura kuma tene na ucio ukoragwo wi thina wa kuria umite na uria warerirwo tondu kuria andu ona ungikorwo na mbeca kana nduri na mbeca matingihota gugutia ta riu nie gwakwa ungiuka nie ngoragwo ni nicabaga muthuri wakwa ona ingikorwo ndi munene atia na nie ndingimucokeria ona tũngĩnegenania tũtingĩnegenania mbere ya ciana. Koguo muthuri ucio nĩ aratuĩka intimidated nĩ muthuri ucio nĩ mutumia ucio na nĩ ũrakĩigua hena thĩna wa mbeca. Ũngĩigua muthuri akiuga ciake igagĩrĩra na ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda warĩrĩrio na atumia. Mbeca cia mũciĩ nĩ cia mũciĩ. No cikorwo hihi ndekũkĩigĩrĩra metha-inĩ. Reke tũkorwo tũkiuga ũguo. No hihi rĩ nĩ aragũra indo. Ni aragura giti ni aratwarithia tondu tokorwo marorania kindu kimwe we muthuri arenda aneo mbeca cia mutumia magayane meke undu no hihi mutumia ucio ri ni aguraga indo agikora TV njeru agikora iti njeru no angikorwo ciake guti undu ciekaga hau hena gathina. I don't know how makoragwo makihuthira mbeca ciao no angikorwo ciake ni ciake ni ndirona hehega ni hena bata mutumia akorwo onake agi contribute thiini wa muci andu marutaga wira andu eri nigetha mateithanie gutingikorwo kuri umwe raruta na ciake citironeka uria ireka hau no murihitania no ni guku no nyende muthuri ucio ugi atiriri gutiri undu ekaga completely na mbeca ciake tondu tutinamenya kana ni kwagaga kuigirira tondu atumia mbeca ciao ni iri karuo keho no age gukunengera tondu kwina project cirathi na mbere muci tondu nawe rihire ura demand uneo mbeca kana uneo you see tutinagia but how hakwaga gutia muthuri ati tondu wina mbeca I totally don't support muthuri ni aheo gitio giake no kuri undu ungi wagirire kumenyeka na nguthio na mbere na gucokeria muthuri wakwa ni muthuri wakwa ndaduaga tabunda no anyita ona ni kĩrĩu go ndĩgĩputu wega ndĩkĩũrio kĩega atĩrĩrĩ how do you manage your business we wĩ CEO wa kambuni yaku wĩna mawĩra maku ũraruta na wĩ mũtumia wa mũndũ muthuri wakwa ni Ngai amurathime tondu ndaduaga kuri mutumia kuri athuri mendaga mutumia atuĩke tabunda no nginya wonjathikire you see the African setup ya hau kabere ya shosho na mami
tũre matũrĩtie maru no anyita muthuri wakwa nĩ ndĩ mũndũ na nĩ nogaga take ũndũ ũmwe tu itetĩkagĩra muthuri wakwa ndangĩkĩrĩrwo irio nĩ mũirĩtu tondũ tũkũkĩrĩania nake ndingĩikara thĩ tondũ rĩu atĩ tondũ nĩ nyumire nĩ CEO mũnene wa kambuni atĩ rĩu ndakinya mũciĩ muthuri wakwa heo muthuri wakwa ndaheagwo irio nĩ mũirĩtu na maĩ ma gwĩthamba ndegũgĩthiĩ shawa gwĩthamba shawa maĩ nĩ marerekia na maĩ ma kũnyua kana gũgĩthambio moko no maũndũ maya mangĩ atĩ no nginya nguo ciakwa ihũrwo angai ciĩkwo atĩa nĩ mũtumia nguo ciakwa itigutagio iratũ ũcio aca nĩ ahete rũtha na mutumia angĩthiĩ na mbere rĩ maũndũ mau nĩ mathirire magũtinda ũgĩturithia mutumia waku onawe nĩ ũmwĩkaga ũguo waku Karanja surely niĩ kwa wakwa nĩ kũnyitanu etikwa ndũngĩtinda mũndũ akĩrĩ busy you are busy she is busy I'm busy yes rĩu wathi mũciĩ rĩ ũkarĩa ngĩoe kũrĩa riko rĩkĩrĩ ni ndwĩkĩra irio ona muthuri wakwa rĩrĩ itarĩho nĩwe wĩkagĩrĩra irio ona ke rĩmwe nĩ ugaga atĩrĩrĩ wacha nikuserve no nyita ona rĩmwe nĩ ugaga atĩrĩrĩ wacha nikupikie no nyita ti atĩ nĩ kũmũikarĩra kana ti atĩ nĩ anjikarĩire nĩ itĩo but allow each other to breathe o ũrĩa ũnogaga noguo mutumia waku anogaga ti atĩ kuga atĩ nguo ciakwa itingĩhũrwo nĩ mũirĩtu kana how mutumia waku akĩrĩ wĩra yes nĩ tũkwenda kũigua nawe rĩu tũgakorwo no gwĩtĩkio ũrĩtĩkie no wĩna mawĩra maku Jerry you are managing your company na andũ aku othe nĩwenda kũmenya na kĩna kĩ are you still no ũrahota gũikara kĩko-inĩ gĩaku ũrĩ o mũtumia wa mũndũ ona tũkĩrutaga athuri aya matũhete gĩtĩo gĩkĩ gĩa kũruta wĩra rĩ ona ithuĩ no nginya tũmatĩe kũmonia atĩrĩrĩ bado still twĩ submissive no tũramathikĩrĩria ũrĩa marauga akwĩra rĩmwe ndiendaga ũgĩkinyia wĩra-inĩ thaa fulani kinyaga gatene nĩ ũndũ wa ciana ndũĩ andũ nĩmateithanagia nawe rĩ ũkageria ũkamwĩra by the way nĩ ngũgeria tondũ njĩragĩrwo nĩ ũndũ wa 1 2 3 4 no nĩ ngũgeria gwetha mũndũ wa gwĩkaga kaũndũ kau njĩkaga that extra time ngĩaka atĩa ngoka ngakinya tene tondũ nĩwona marriage rĩ tua muthuru waku na mutumia waku murata tigai kuhana tarĩ thũ igĩrĩ kana andũ meina competition asa inyuĩ rĩ mwĩ hau nigetha mwĩke atĩa mũteithanie wona ũyũ nĩ arora na nĩ areka kaũndũ biacara nĩ irahana ta ĩngĩthũkia family rĩ ũkamũria nĩ mwena ũrĩkũ ũrona nawe werwo rĩ ũkageria kũrora nawe ũgeka atĩa ũkarekebisha tondũ maita maingĩ mũndũ ũkoraga mũndũ ndareka atĩa ndareyona still bado ona ũkĩrutaga biacara rĩ tarũi andũ nĩ marigagwo atĩ nĩ hau nĩgetha ũcoka nĩ nginya kĩrĩa kĩrĩa tũrora twĩna thimũ wĩ mwega ndĩ mwega mũno tũraria naũ njĩtagwo Karo wa Uji na nĩ ndĩrakena nĩ alo tũrakũigua njĩtagwo Karo kuma Matuĩ na nderetio nĩ njega na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio mũndũ nĩ anjagia zero na niĩ ndanjĩrĩirie 2-0 yani nĩ ndakoma nginya rungu rwa kĩbanda na ngĩyenda na ngĩtĩĩa na nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩahete gwakwa amen wow kĩguo ũguo Bauji arauga rĩ mũndũ amenagwo nĩ kwĩmena tondũ ũngĩmenwo nawe wĩmene nĩ ũgũtuĩka kĩndũ tũhũ niĩ ndamenirwo no kĩhumo nĩ aciari akwa ngĩaga gũsucceed ngĩgĩa na ũhoro wa rejection ngĩmena mũno ngĩenda nginya kwĩyũraga maita ta 1000 nĩ ngeretie kwĩyũraga na ngĩcoka ngĩyenda through kameme through kameme na ngĩtuĩka wa gwĩtĩkia Ngai noguo Bauji arauga nĩ ũhoro wa ma tondũ niĩ ndakwĩra niĩ ndakoma nginya rungu rwa karabati kĩguo mũndũ anjagia zero akambata ngiuma karabati ngĩkombora nyũmba ya 100 ngiuma ya 100 ngĩthiĩ ya 5 ngĩthiĩ ũguo even today ndĩ gwakwa na nĩ kũgũra ngũrĩte kĩguo na mũtumia no agũre na no eke na no succeed mũndũ angĩhoka Ngai na etĩkie ũguo wagĩtonga arauga atĩ nĩ tũgũtonga rĩ ũrĩa ndĩmũthikagĩrĩria mũno nĩ tũgũtonga in Jesus name amen thank you ndio ndakoma I'm single and I'm happy na nyendagie cũrũ wa Uji thank you tini nana gĩanye nĩ mũgũbanga mũthenya ũmwe andũ a Uji mũtũngane ona njũragia kũu gũkinya gwatĩ
Nĩnjiguaga kwenda mũno gũkinya kwa challenge atumia. Tondũ ona atumia aingĩ-rĩ nĩ maracũngĩrĩria ciana nyingĩ commit suicide na gũtonyerera njohi-inĩ ona maraya ũcio tondũ rĩngĩ mũciari nĩ angũhĩ. Thank you. Nĩnjũĩ nĩtũkũhe mweke nĩ ũrĩa ũkorwo tũtarĩrie ũtũtarangirie. Haya, hello. Hello. Wĩ mwega? Mũno. Tũraria naũ na wĩ mwena ũrĩkũ? Na John ndĩ mwenda wa Limuru. Ũragia na John? John ũgũtwĩra atĩa? Ndĩ mwena wa Limuru. Rĩu tuge nĩ mũreka nĩ kĩratũtara mũno Hello. Nĩtũrakũigua. Niĩ ngoragwo ndĩ ndereba. Na mũtumia wakwa nĩ ndĩmũigĩire wĩra. Wow, Na niĩ reke tuge nĩtũgũikara thĩ rĩngĩ tũgacira. Rĩu nĩ tũgũcira tũkerana we nĩ ũgũtũrũgamĩrĩra mweri ũyũ ũngĩ. Nĩ ciakwa cigũthiĩ hana na hana. No ndarĩkia rĩngĩ tweka ũguo-rĩ, ũndũ ũcio kana wakinyanĩra ndakorwo rĩrĩ itarĩ mbia na hatirĩ handũ tũgucanĩtie kana kĩ, nĩ gũkorwo akĩnuma mũno kana ona rĩngĩ wathiĩ thabarĩ ndĩ long distance rĩngĩ tũkanĩtũrania ũkoria kanini nĩ ũgũkora nĩ ananuma na ũkaiguaga ndahe gĩtĩo na hanini ũrĩa andũ makoragwo mekĩte atĩ kana nĩ egũthiĩ njũke rĩu kana okorwo nĩ andũmĩra nginya message akĩnjĩraga maũndũ matarĩ mega na niĩ-rĩ hello ndakũigua niĩ ngoragwo ndĩ ũhandi gwĩ bamĩrĩ yakwa na maũndũ mothe. Sawa, thank you. Nĩthiaga rĩngĩ tũranatuĩkia ũndũ. Okay, ngũcie nĩ wamũnyita ũrĩa araiga we gwakĩrĩrie na mbeca nĩguo akoragwo akĩnyitĩkana na nĩguo akoragwo akĩendekana. No hĩndĩ ya mbeca ciathiĩ na nĩahotete kũ-empower mũtumia-rĩ, no kĩũria kĩu nĩtũgũcokia. Nĩngwenda gũkũhe opportunity wambe ũrĩkie nĩgetha nake Wangeci nĩgũka gũtũcokeria kĩũria kĩu tũũrio. How do you manage your family and the business? No uguo ngugaga understand family ni family na biacara ni biacara na ndukanareke biacara iguthukirie family then ukageria no kugeria ku balance undu rero na to ngithukia family biacara yani ukageria tu ku balance maundu maku wona wathie ningi biacara ini ri ndugakiuge ruo gweterera nginya riria ugatonga nigetha ongerere kana gakeri tuthiaga oro ku ukaingira biacara ugakua ugoka uka download ugakahe meri iri ugacoka ningi wira you know tondu ni hagakinya ningi handu wambiririe ku regret tondu no akuiru hakiri muno ni biacara ukirigano ni kuongerera branch family ini no anyita no branch wihuirie guku ugeira mbia no riu utire sio no ndwa wika tondu twana hatire ni ukaingira mwena uyu ugacheza kiwewe ugacoka haha thutha pia ukaririkana muthuri nake ni arabatara itio ciake na andu no ukaririkana bado you are a married woman in whatever you are doing. Yes. Kindu kimwe kiana tumona athuri ingi muno makoro ingi magitigera ku empower atumia ao ri ni tondu wa case teyo turaigua you know mutumia ni empower na ringi koragwo i case imwe kana igiri ugo ringi gatuma andu othe makiribota atumia othe ma empower megugithukia ungira ati atumia ucio rahe opportunity ri muthuri wake gwitikira guthi kuruta wira na makanyitana na makahota gucokania mutumia ucio acokete ningi akarira opportunity yo ndu kuna ni guthukiria atumia ari angi ni guthukiria atumia ari angi na ni wega gukoragwo ukimenya atiriri Ngai niwe Ngai angekuoya ndanakuoya ni tondu we wi mwega arakuoya tondu ni akuhete favor na favor yo na ni guaga no ni ngwenda kwirana atiriri reke tutige ni ndiendaga uhinga tondu uhinga ti mwega gutire family itakorwo na mathina no anyita ona ngitiga muthuri ucio mutumia ucio wake ahiki ongi akona murimu ungi mirimu kuri murimu wa kara murimu wa ngoro murimu wa mahindi na wa gutu na wa njuiri gutire family tari wona uraigua uguo jeria kiugo uguo ti ati matihitanagia na muthuri wake ni mahitanagia koguo kuga ati ni muracongoirana thiini wa biacara ri kana ni muracokaniria ri ti undu mweru na ringi no ucemanie nake uraga gukucongoirana ni undu wa biacara mucongoirainire handu hangi reke andu mamenye atiriri gutire mucie straight na ni thuire social media muno riria arenda kuonania ati micie we are perfect couple is a lie
is a lie. But I'm not telling atumia marume athuri ao. Muthuri ni aheo gitio. Nawe mutumia wa reke ngakwire thina wa athuri aingi ukoragwo psychology. Thina wa athuri aingi ukoragwo psychology. Mutumia uria ngamu empower no akanuma. No anyita. Onari undu onokorwo mutikwaritie uguo na ringi murarianirie undu mumenane. Wonaga araika uguo tondu ena mbeca. No anyita. Ona angikamahitia mage giciko kigwe uru kana akusavu uru onaga nego guikiria to ni ageire mbeca. Athuri uki empower mutumia waku tiga kuiga psychology ya ati ni agetia because we are onaga kiria retha jugire we are creators. We are creators. You create what you want. And I said we are spiritually kana kiroho tukoragwo nene gukira physical. Na kiria wekira hakiri-ini ciaku na roho waku no igugukora. Koguo ri mutumia ucio tiga hindi ciothe gwiciria areka uguo ni tondu wa mbeca. Undu ungi atumia na inyue mwagea mbeca ri mwinyihiei. Gutire muthuri arafu athuri reke ndimere ni matige kwinyarara na ndukanatige wira waku tondu wa mutumia waku ni munene gukira waku. Mbeca cia mutumia ya muthuri ni njega. No anyita muthuri onake ni agiage na mbeca nigetha akaiguaga wega eta muthuri. No ndukanatiganirie mutumia waku no ariciragia uyu ni endigeire murigo wothe nawe ni araruta wira na gutire kindu ararehe ona ndururu. No anyita ni gukwaga itio. No micii yothe gutire mucii utari mathina. Let us not lie to each other. Gutire mucii utari mathina ona ungihikia muraika wendo ukoragwo wina cama arafu andu mariganagirwo ndu umwe wendo ni ukuraga. No andu mendaga wendo wa sebe wa my darling my sweetheart nikio athuri matindaga matete atumia. My darling my sweetheart wendo ni ta cukuru ndungitura wanu umiragio no urihurwo no urirumwo no uriingatwo cukuru nigetha ukatuika university utuike mundu munene umenye freedom utuike mutarani the same as love you see. Koguo andu ni metikire gukurania kwina mathina kana gutari nie njugaga undu munene muno thiini wa kihiko utagire gwitikiranio ni kurwa tondu no uguthe mundu ucio akue kana gwitikirania kuma nja wa kihiko tondu ni ukundehera murimu unjurage. No maya mangi magwitana mirura makuhitania that's normal. No andu ni maheana gitio. Yes, you know ni tutinage na opportunity ya riri nda uko tukijenjera as a woman uri urabati gukorwo kirani biacara yaku nigetha uhote guthii ugikuria biacara yaku kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. No ni gwenda tuyuria atiriri atumia aria maratura na andu aria very young ni ngugwetete horo igi social media, the opportunities which are there on social media. No na matukuini ma ni social media dirona ni uraingika social media no wikara ngirumagira celebrities uria mareka mathie na guku gathi na guku mathi na guku gathi na guku go. No dia take advantage ni kingihota gwika na social media. Ni gwenda kuigwa mundu each and thought yaku na thought ya wangeci social media nyona muki advertise biacara cia social media. No ko mura advertise kwena ngi moka kuruma na kuo matikoragwo wira ku gutikira maiga kia ku guo goka kurubara ku guo. They cannot take advantage of social media. Kiuga atia ni ndu ringiuga ri huthira social media na guthondeka na mbia tiga kumihuthira na guthi kurumana tiga kumihuthira na maundu negative. Use it in a positive way. Tondu na heka iritu gatire na capital no kairitu ko ni gatheraga muno na ge figure fiu no gatire na siringi muhuko. Ru ndirakeraga kera atiri unashindanga tu kwa social media uko na followers na hakuna kitu unauza. Ona nguo ici wikirite ri taru kaka fraud gakanjikirite ri kodire wira-ini ri mundu angiranjuria kuria ndutire ngamwira ni ndirendia na ndirendia 3,000 na ringi hara ndirakagira ri ndirakagira na 1,500 nona no tondu andu ni marakenda ri no utinde hau taru kuri ndimahuthagira kindu ta TikTok wega ugakora atiriri ara dance ena gafiga kega na tukuo twega no haha ni ekirite top 2,000 1,000 no nyita. So were ukiendu mayaga uguo hana ri ukoya kanamba gake gathimo kamwira ai uka screenshot na niliona hii ulikuwa umevaa na ni mzuri naweza taka no mundu ucio ni agukugurira. Social media ri feti post maguta maku uga maguta maya ri kaire tu kaka murona haha ri post bisa ona kondore kirothio wa mundu arokire na ikaire hano uri na madoa riu ri ena ikaire hano no nyita hari mundu wi handu ina ikaire na madoa angienda rikorwo ri smooth no ona no egwika atia no ekugura nyina nie ri customer maroka hau no gukunyu ucuru ri tutihurwo na ga selfie. You see reke ngwire ona ndukanaigwe uru giteithiriria mundu ateithike reke ngwire nawe Ngai no agakuhingurira njira ingi rimwe ni ukoragwo nawe
Karanja no wekwo favor ni mundu ukarigwa ati did I really deserve this no riri Ngai ni aramenya you deserve tondu kuria thiri-ini ni aramenya andu aria uteithĩtie ringi platform-ini o yothe no anyita koguo ri ndukanaigua uru ni gutuika kirathimo he mundu taru ni ona ndora manjuragia uhoro ucio ni ndiunuhaga mundu ni ndimwiraga we iko no urenda kuiga ucuru ndikwambire ukwira wenda kuweka kazi yenye nafanya kwa nini wezi fikiria maneno za chips asa aikoro no agerie ateithike ri the better unaona wewe na mbeca ciaku imagine tamaka ni ngukena tondu nduraka gutinda ukithio kingombaga wewe na mbia ciaku ri tamaka tutikunyararana ta imagine ndagwitona ndina kaundu ndina kori ni ukuhota ku afford gift ni ukuhota ku afford kanyamungi ukanako no anyita so ni njugaga we fight against poverty not each other. We are not competing. Yes. You know when na when you go to the social media okona kwina andu irumiri koragwo ku uguo ni nyingi muno kona people are not taking advantage ya gukorwo me social media wira waku ni kuona wangiciugire atia nigetha mucinure nigetha ngore yaku ikene you know what do you okuga ate tondu menyeru ithui age no nikuo tukiri ni njiguaga very sorry riria ndona andu magika uguo na ngarigwo mundu ucio kaumirira kutaru ukoraga mundu andu aingi makwirite tunataka kazi niandike nifanye nini ukamurumirira ugakora kiriekaga ni zero hatiri undu arekana page yake ona ndarendia tari ureke ngikwire kamukunji ino ina very big opportunity ya wira to nginya wandikwo to nginya wambiririe biashara yaku no uke haha no kameraga ni ndi he mbica ciaku ga posti ndona client ngagira you don't have to open a shop iciko icio ready atia ndirendia ciringi 30 ingirehe 50 mundu agure na 50 through page yakwa ri ni uri heaga ciringi kibau kiu kia iguru matikoragwo na thina andu a biashara megukwira nie kiria ndina bata wakio niki ni mbeca no andu matiendaga gwika uguo we are tari ureke ngwire social media andu ni matigire gwitagio CV ati my hobbies are running and gwika gukua naku me I only need to go through your social media benya we nyoni muthemba uriku ukoraga andu na ni agikuyu na ni andu anini yani andu ginya mena hakiri yani business yao ni Samido mutumia wake kana ni nyamu ngoma muigai wa njoroge andu success thiro awira bareka no ni ngenaga hindi yo in fact let me tell you kuri na thina ukoragwo murimu wa social media riria wekira it's like nita dawa cia kurefia ungikira social media wone likes uhoro ucio ururumukaga ngoro-ini yaku and I've had to fight with that ururumukaga ngoro-ini yaku ukenda gutinda ugiposti senders nako nigetha uraikwo nwanyita ukoragwo ta murimu na TB urahoya riu wenda gutinda ugika uguo ndacokire wekira post ya kindu rendia ni andu atano maraikagia by the way ndiko ndu by the way no nonsense no riu andu riu ukabindo igweyo ya gwikiraga postete ukarigwa atiriri kaba likes ithano cia kindu rendia ngukira uhurwo ndina mbica ciraikwo ni andu ngiri riu andu mendaga icio ngiri nie riria ndamenyire uguo ndaugire I will do the opposite nie ndikwenda mbica ciakwa muraciraiki ciaki ni njigie kindu post your business tari ureke ngikwire TikTok ungiingira uguo raigua gekihingwo ungirora TikTok lives cia andu aria makoragwo China gutiri ukorwo nui gutiri waragia maundu ma wana makorwo makiendia nyungu tufeti anga ni arendia ki China gutiri mundu ukoragwo nui kana agika maundu macio ma wana no ungiuka Kenya nginya atumia akuru matari hadaf mareka maundu ma wana koguo arafu ri ni arenda gutinda akinuma nie atindagia kinuma anga ni urekiri atia but nie ndirarugama me I'll still continue koguo kuga atiriri there's huge opportunity ya social media if it is well utilized page yakwa niyo yatumire page igakinya hau ikinyite na page yakwa ni yendagia gukira nginya TV koguo ri take good use of no menye apart from tondu ti andu othe mangihota biashara kuri andu akwandikwo umenye mwandikwo waku nginya tha ici ndetagira CV endaga kumenya ritwa riaku agu search one niki wikaga amenyeka no andikwo ka andu ngiandikwo ukoraga andu maretia wira wa mandika bure kabisa mareciria uria mekuia mareciria uria anga megwika atia have be innovative ndiratarire hindi ingi mutumia haria ruiru kihunguro tuguraga thamaki muthuri wakwa thiaga kana thamaki ri
cikoragwo citinĩtio mapiece manoru cigaikio maguta-inĩ. Thamaki ĩyo endagia 200 kana 300 kũringana na ũrĩa igana kana 150 kũringana na piece. Muthuri wakwa kĩnjĩra ndĩrathire Gĩkomba ndĩrona Nile perch, makoragwo Nile perch marendio memethi mendagio kũu, kumbe thamaki icio ciumaga Gĩkomba. Thamaki ĩyo agĩũka nayo yarĩ na pieces 30. Nwanyita na agũrire 1000. Pieces icio 30 ndacirora rĩ ndonire nĩ iria twendagĩrio 300 tondũ kĩarĩ gĩ-piece kĩnene. Ndatara thamaki ya 1000 times piece 30 times 300 nĩ 3000. Nwanyita ucio nĩ muthenya ũmwe mutumia ucio arathũkũma ona angĩendie ĩmwe tu. Ngacoka ngarora rĩ reke niĩ ndegane na Njeri ũguo uga ũhoro wa kũiga biacara ta ya mũndũ ndũngĩoya kĩrathimo kĩa mũndũ na nĩ njega kũiga angĩkorwo gũtirĩ no ũkoraga Kenya rĩ marenda kũiga hau Njeri rĩ nĩho agũka kwendia. Thank you reke nona nĩguo kũringana intention ĩrĩa wĩ nayo. Kũrĩ andũ makoragwo rĩrĩ ageririe rĩu akona atĩrĩrĩ angagacũrũ gaka no aige kũndũ hatarĩ. Twĩke atĩrĩrĩ, we are going to start it. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambĩrĩria hau. Kai mathaa mathira bado. Reke ndĩmere atĩrĩrĩ angĩkorwo handũ haraigwo Njeri arendio cũrũ rĩ ũkawĩige cabaci. Angĩkorwo nĩgetha mũndũ anyue cũrũ akore cabaci. Angĩkorwo mũndũ ũcio ũngĩ arendia mboga rĩ tiga kũiga gĩbanda kĩa mboga hau, endia thamaki nĩgetha agũra mboga rĩ akagũra thamaki. Be positive, be creative and do your research. Yes. You know, nenda kũmũhe opportunity tondũ mũkiĩ gũtuĩkaga atĩ barathi ikigetha ikirima ngano ndio hagwo kanua. Mundu angĩuka gwa Fetch Organics nĩkĩ angĩona? Mundu angĩuka gwa Fetch Organics rĩ nĩ egũkora maguta ma ngothi na nĩ ngũkĩtana na maũndũ kũrĩa mathire. Nĩ maguta ma ngothi angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa ngothi na maguta maya ti mathuri tu ati matumia tu nĩ mathuri na family yothe. Wĩna thĩna wa ngothi wa thundo, dark eyes, mathundo mothe ũkoraga andũ mathume na mathundo tondũ airĩtu nĩ mendeirio maguta moru. Oke nĩ tũgũkũninĩra thĩna ũcio na kũrĩ andũ matindaga makĩũria atĩrĩ maguta mau ngũtũra ndĩhakĩte to nginya wĩhake. Ũngĩhaka ithire rĩ ona no ikare mĩeri 3 ũtarĩ wehaka no ũmenye thundo icio no igũcoka tondũ icoka nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua na ũmenye ngothi yaku nĩ ĩrutaga gĩko. Koguo yaruta gĩko nĩ kwambia kũgĩa thundo. Koguo maguta mau rĩ no wĩhake ona thutha wa mĩeri 3 kũhingũra ngothi yaku. Kwĩna maguta ma njuĩrĩ ciatuĩkangire, njuĩrĩ tararaiha, njuĩrĩ yatuĩkire weak, ĩtarĩ na length, ĩtarĩ na volume. Twĩna maguta ma njuĩrĩ makomeria nginya njuĩrĩ cia kĩhara. Ũgakora mũthuri ena kĩhara na nĩ mwanake mũnini nĩ thĩna wa dandruffs. Twĩna maguta mau makomeria njuĩrĩ rĩngĩ. Twĩna maguta, twĩna cosmetic, wewe ũkoragwo wĩ makeup artist no ũkĩũgũre na kana we ũrenda kwĩhaka toguo twĩhakĩte no ũkĩũgũre. Twĩna mega mũno na ciothe nĩ thime nĩ ndagĩtarĩ na nĩ ihĩtũkĩtio nĩ KEBS na twĩna nginya marũa ma kwendia. Koguo it is the best na tũtwaraga kũndũ guothe. Njokerie client aitũ othe ngatho nja wa bũrũri, Canada, Egypt, tũtwaraga UK, tũgatwara USA, kũu guothe. May the Lord bless you. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra na njĩra hana. Mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra no athiĩ thĩinĩ wa page itũ ĩtagwo Fetch Organics, ũthi wethe Fetch Organics kana Wangĩcua Kariuki page yakwa nĩ ũkuona testimonies iria ciothe twĩnacio na ũngĩenda mũno kũmenya maguta marĩa twĩnamo na nĩndĩrera andũ twĩna application njerũ. Ũgathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku Google Play Store uka download Fetch Organics ni ukuona maguta maria mothe twinamo hau na o gukliki tu igukuhe process yothe ya kuriha maguta kuria uri wikire namba thiko ici ndugutinda ugiuka nduka-ini itu tondu andu mena maundu mao marayaka. Mwina namba cia thimu? Twina namba cia thimu ungikorwo ni urenda kuria undu ni 0769 507 696 0769 507 696 na no ukorwo gitucerera twina branch igire. Twina branch na Nairobi na twina branch na Ikuru. Nairobi ni haria Spa Mall first floor shop F12 na Baraka Plaza na Ikuru first floor shop F2. Yes. Maguta mothe mundu ni kumakora ku. Maguta mothe kwanza ndiramera ma download application Fetch Organics Google Play Store uthie o download Fetch Organics nika application kanini muno gatangi na karoka na ihenya no delete na uka install o ringi ni ekuona maguta na over 20 types na thĩinĩ wa maguta mau hena testimonies. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe testimonies tondũ kũrĩ andũ aingĩ mendagia maguta na matirĩ testimonies. Koguo ithuĩ tũrauga nĩ ministry Ngai atũhete ya kũhonia andũ ngothi na kũrestore. Twĩna matagĩtarĩ maingĩ mũno tũthondekaga ona makariba arwaru. Twĩna andũ aingĩ mũno ta rĩu kĩrĩa kĩaheire moral rĩrĩa ndarĩ kũrĩa ndarumagwo hĩndĩ ĩyo ndanderagwo ndĩ wa mũkorogo. Mũtumia okire akĩnjĩra atĩ atũmwo nĩ Mama Ngina Kenyatta
ni ndamakire ndio turenderia handu haranunga niä kuma rä rä a ndaiguire mama Ngina Kenyatta nä agå ra maguta maitå haleluya nä ona å ngä njä ndä wa må korogo njuga hasanjikare må korogo irio so andå meyende meä tä kie na å ke tå gå thondeke ngothi nä getha å rä rä a å rakinyå å gå kaigua wä na confidence. Jerry må ndå angä kuona product ciakwa ngä ciona kå na hiwi wonekaga kå nyonekaga Githurai 44 ngonekana Thika Town ngonekana Mirema Mirema hau wahituka Paris na Kasarani haria maternity na OJ Membly. Wow. Yeah, kumundu angibatara kunyona bado still Facebook ndetaga Njeri wa Uji, TikTok no Njeri wa Uji, na ungienda bado kuhurira thimu ringi ni urenda mutu wa mundu wina diabetes. Ni products iriku ikoragwo nacio? Ndina mutu wa mundu wina murimu wa sukari, murimu wa mundu wina kana twana tunini. Wow. Mutu atumia akuru na wa calcium. Ndina mitu yothe na riu power mix. Ni nyendagia na ni thiaga njugu no ndugaga njugu. Ona ndu ni mandehagira njugu ngaruga ni ndiramiruga 70 kg in 1 hour. So andu auti ndokirugarugia na thufuria ri ukanga kurugira ngagucharge. Yeah, na ni thondekaga indo ta peanut butter, natural juices, ucuru wotho ni wenda. Yes. No ucuru wa muthuri. No ucuru wa muthuri, ucuru wa muthuri wiho. No thuri mendaga gukama ikara. Atumia baragire kuruga ucuru biyo. Tukiruga wekuo. Tukiruga niki barakiruga niki. Ndio njira muthuri utarona ucuru wa power. Yes. Ruga ucuru nani uraruga ucuru ucuri. Imagine hau ati. Rwena namba cia mundu ringi angiukinya nacio. Namba ya thimu ni 0714 130 630. No wetikirie mundu ahingure branch yake kundu ta Mai Mahiu kana Naivasha na kuria kungi ahingure na ite ritwa ringi nyindi na thina no ndagakihuthire ria kwa brand iteire wira ogwo wothe kuria products gwaku products ni mekugira actually ni me empower several moka makagira products gwakwa na ni maigite wira wa curu na ni marateithika no urakora reta Meriuji, which is good. Taru angiciona nda igwa ndagutia ni ndu wa hau wauga muthuri waku ndahakagwo wauga matoro na ndi haha ndanauga matu macuru ndanauga macuru ona atumia tugatia wira wa mundu uri ungi mundu araruta we here to empower each other. So ni for me iko ni rona ucuru tongi guteithia ri ume nyumba ri I help. Namba yaku ya thimu no watuhe 0714 130 630 cokeroro ringi 0714 130 Thank you so much for coming. Hindi wengi tugiuka tukagwenda muthimu mwenye tukaririe one how to manage your business na no tukaria horo wigi rugota ku manage biashara no hote ukorwo withini wa kihiko-ini. Number 2 ni tukaenda kumenya how ukiruta biashara yaku ena employees na kwina arume wandikite tumenye atiriri how can we continue empowering these women nigetha moime thini wa gikiro kimwe mathi thini wa gikiro kiria kingi na kindu kimwe itarigana ni tondu atabara ya kwibanga you can still do business and be a wife ogwo tu nigetha thank you for coming ni joy mwe busy na gwitikira githaa giki gukorwo mufati uko mukiuta mawira mangi but we thank God for you. Thank you for coming. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya munani ngwikirira gaturumo hau ndire gako ndire tabarira ya mwanya ogwo ni tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku. Thank you ni tondu wa gututhikiriria thina mbena gutwariria thina mbena ukorwo gitwariria tucokagia ngatho na nitukenaga muno hingo ciothe handu-ini ha murugamiri wa program ino itagwo Chamu ngwendithirie wiki njega no tuku mwega ngai angigatuhe ruthano ne kwagirire tugatungana muthenya wa Sunday uge no tuku mwega ni tongu wa Kara MC. God bless you and have a beautiful night. Thank you for coming. Thank you.